Ciothe mwaitha nĩ ndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya. Akorwo nĩ hau gĩthiĩ ndĩ mbere, ĩnginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Iguai mwarie aria ndeto na tunua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka. Mũkĩaria ũtheru mũharagia na tũnua, mũkĩaria wendo mũharagia ta ng'ano. Arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ, hutatĩrai maya mothe marĩ thĩ, na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ. Mũtiganĩrie aria ndeto maragie, itherũ mwarũmĩrĩra mwathani wanyu, mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe. Mwĩ thĩinĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa, kuona ũnyuo na ũrĩ ũndũ kĩaga. Maũndũ ma thĩ ndingĩmacũthĩrĩria, ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ. Nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ, nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno. Ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya, na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni. Nĩ ũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma, nĩkĩo ndacokia ngatho he Gatũrũme. Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai, tondũ nĩ wanjiarire na roho waku, ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ. Tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai, tondũ nĩ wanjiarire na roho waku, ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ. Tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Reke tũkwĩhoke we nĩgetha tũtwarane hamwe nawe. Reke tũkwĩhoke we nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma ũtũhũthĩrie rũgendo rũrũ. Reke tũkwĩhoke we tondũ tũngĩkwĩhoka rũgendo-inĩ rũrũ no rũhũthe mũnene wa nene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai kĩgongona gĩtheru. Ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi na ũkaiyũrwo nĩ ũhotani maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na wĩ mwĩhokeku. Nĩ twahoya ũtwarane hamwe na ithuĩ, ũtũtherie na ũtwamũre na ũtũririkane nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twoiga wĩ mũtheru hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twoiga wĩ mũtheru Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. We nĩ ũgocagwo gũkũ thĩ guothe na ũkagocwo matu-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, athuri arĩa 24 na ciũmbe inya iria i muoyo, na araika a matu-inĩ, Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, matũrĩtie nyĩmbo tũnua-inĩ twao makiuga hosana gũthera kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Daudi. Ndũcenjagia kana ũkagarũrũka na ndũragio kĩũria nĩ mũndũ, ndũragio irũngo nĩ mũndũ ũgĩũka kũhingia na kũruta wĩra waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We nĩwe mũhuri wa mbeũ ũrĩa mũnene, wahurire mbeũ ũrĩa ũkwenda, cikĩmera ũrĩa ũkwenda, ũgĩcimenyerera ũrĩa ũkwenda, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũrutani waku mahinda marĩa warĩ gũkũ mũhuro wa riũa wainainagia athamaki ona ũkainainia nginya thabatũ iria andũ mehokete na iria megwatĩire. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, mawatho ma ũndini marĩa megwatĩire nĩ mainainire. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũthĩnjĩri ũrĩa warĩ kuo nĩ waũinainirie, nĩ tondũ ndũragio kĩũria nĩ mũndũ. Ũkĩharagania meciria ma ũmũndũ, ũkĩharagania meciria ma mwĩrĩ na thakame, ũkĩharagania magongona mothe ma ndirahũgĩ, ũkĩharagania magongona mothe ma ũiti wa thakame, ũkĩambwo mũtharaba igũrũ arĩ we ũgĩtuĩka gatũrũme ke riri. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakũnenehia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndakwĩra ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ tabarĩra-inĩ ĩno, programu-inĩ ĩno, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ndatheria meciria ma andũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio, ndamaiga moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩaku Mwathani, ũka nĩgetha ũthamake thĩinĩ wakĩo. Roho wa ũhinga mũthamaki wa thamaki, roho wothe ũtũmagwo nĩ mũndũ na mũcukani, nĩguo ndĩraregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa kĩoneki gĩkĩ, nĩ wega nĩ tondũ we ndwambagĩrĩria wĩra ũkũhotoma, ndwambagĩrĩria wĩra ũkũhotwo, wambagĩrĩria wĩra ũkũruta na ũrĩkie. Kĩambĩrĩria kĩa wĩra mwega nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We mũthabibũ ũrĩa mwega, nĩwe ũtigagĩrĩra mũthabibũ nĩ wahandwo, nĩwe ũtigagĩrĩra mũthabibũ nĩ wamera, nĩwe ũtigagĩrĩra mũthabibũ nĩ wahihwo ndibei, na nĩwe ũtigagĩrĩra thabibũ na ndibei nĩ ciahũthĩrwo nĩ andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa mawathĩrĩirie makorwo makĩrĩa kuma mũthabibũ-inĩ ũcio. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. We nĩwe mũthamaki wa thamaki, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwenda mũno, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũinamĩrĩra mũno. Mahinda maya kũrĩ na ũgwati na kũrĩ na mũtino, we nĩwe mũtheria wa rĩera rĩrĩ, we nĩwe tũkwĩhoka na nĩwe twetereire kuona, we nĩwe Ngai ũhotani witũ. Rĩera rĩrĩ tũrahũthĩra nĩ rĩaku, tondũ korwo nĩ rĩa andũ tũngĩanathimĩrwo, no nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, tondũ we nĩwe mwene rĩera. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe ũkũrĩtheria, we nĩwe ũgũtũma njĩtĩkĩrĩke rĩera-inĩ rĩrĩ, no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. We nĩwe ũkũhera bĩba rĩera-inĩ rĩrĩ, no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Rĩera rĩrĩ norĩo rĩrahũthĩrwo nĩ ahoi mĩhianano, rĩera rĩrĩ norĩo rĩrahũthĩrwo nĩ devil worshippers, rĩera rĩrĩ norĩo rĩrahũthĩrwo nĩ gay na lesbianism, rĩera rĩrĩ norĩo rĩrahũthĩrwo nĩ andũ arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndarĩtheria na ndarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩrĩhũthĩra kwaria kiugo gĩaku, ngĩrĩhũthĩra kwaria ũnene waku, ngĩrĩhũthĩra kwaria ũthamaki waku, ngĩtĩkia hinya waku nĩ mũingĩ rĩera-inĩ rĩrĩ, na ũhotani waku nĩ mũingĩ rĩera-inĩ rĩrĩ. Ndwaiguire kũhotanĩra ndungata na ngombo ya wĩra waku Danieli, mahinda marĩa ehingire kũrĩa na kũnyua thikũ 21, ũkĩmũtũmĩra mũraika Mikaeli, ũkĩmwĩra ihoya rĩaku Danieli nĩ rĩigue. O rĩrĩa ũturirie maru na wenyihia, ũguo ihoya rĩa Danieli rĩaiguirwo thikũ ya mbere. Nacio ndaimono cia mũthamaki wa Pasia nĩ ciĩharĩirie nĩgetha ciohe na ihotomie ihoya rĩa Danieli. Ngai kĩgongona kĩa ma ndaimono ciothe cia rĩera-inĩ, we ũtũmaga mũraika wa mbara rĩera-inĩ, rekereria araika aku a mbara moke na mahũrane na mothamaki mothe marĩa marĩ rĩera-inĩ, moke mahũrane na mothamaki mothe ma nduma, moke mahũrane na mahinya Mahinya mothe ma mũcukani, ndaimono ciothe ciambũrũrũkaga kuma marima, nĩcio ndĩracokia marima matarĩ gĩturi, nĩcio ndĩracokia marima-inĩ ma nduma, nĩcio ndĩraharagania na ngokĩrĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũguũrio ũrĩa ũtũhete, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa revelation ĩrĩa ũhete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na ũnene waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũgũtũra tene na tene gũkũ mũhuro wa riũa na kũu matu-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe mũrũi mbara njorua, we nĩwe mũrũi mbara woma. Nĩ ũkũrũĩra eroreri aitũ, nĩ ũkũmarũĩrĩra na nĩ ũkũmahotanĩra. Arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, nĩ ũkũhotanĩra Ngai kĩgongona kĩa ma andũ aku. Rũthĩrĩria wone bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ndaũneana moko-inĩ maku Mwathani. Ngĩhera mehia ma athamaki aitũ, ngĩhera mehia ma atongoria aitũ, ngĩhera mehia ma andũ aku thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Ngĩkwĩra ũtũririkane Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rekereria hinya waku Mwathani kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na tondũ wĩ Ngai ũiguaga, wĩ Ngai ũhoyagwo na akaheana, wĩ Ngai ũthikagĩrĩria andũ ake. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ kĩũmbe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa andũ aku arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Nĩ kũrĩ na ndũmĩrĩri nyingĩ tũnyitĩte, andũ aingĩ nĩ matũrũthĩrĩirie mũno, andũ aingĩ nĩ metereire kũigua kuma kũrĩ ithuĩ, no nĩ wega tondũ na ithuĩ twetereire kũigua kuma kũrĩ we. Musa ambataga kĩrĩma igũrũ ũkamũhe ũhoro, akaharũrũkĩria ũhoro ũcio kũrĩ ciana cia Isiraeli. Akorwo nĩ mbara agĩraga kĩrĩma igũrũ gatagatĩ-inĩ gake na Mũmisiri, ũguo nĩguo athiaga na ageka. Akorwo nĩ ciama agĩra kĩrĩma igũrũ nĩgetha morirũ moneke bũrũri wa Misiri, ũguo nĩguo athiaga na ageka. Ndetigagĩra mũthamaki Firauni, ndetigagĩra Mũmisiri ũyũ, ndetigagĩra mũhoi wa ndaimono ũyũ, ndamwĩtigagĩra. Kwaringanaga na kĩrĩa wamũnengerera kĩrĩma igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ wega na ithuĩ kĩrĩa ũgũtũnengerera kĩrĩma igũrũ. Tũtigwĩtigĩra a Misiri, tũtigwĩtigĩra ahoi mĩhianano. Kĩrĩa ũgũtwĩra tuge nĩkĩo tũkuga, kĩrĩa ũgũtwĩra twarie nĩkĩo tũkwaria, kĩrĩa ũgũtwĩra tuohore nĩkĩo tũkuohora, kĩrĩa ũgũtũra ũrĩa ũgũtwĩra twĩke nĩguo tũgwĩka, nĩ tondũ rĩera rĩrĩ rĩ moko-inĩ maku, ithuĩ twĩ moko-inĩ maku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa mwĩhĩtwa ũrĩa twĩhĩtĩte, nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wambĩrĩirie thĩinĩ witũ, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Wĩra ũyũ nĩ ũkũgacĩra na nĩ ũkũrũgama. Na rĩrĩ mũthamaki wa thamaki, bũrũri ũyũ wa Kenya ndũgamĩte mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa bũrũri ũyũ Mwathani, ngarũgama ithenya-inĩ igũrũ rĩa athamaki aitũ, ngarũgama ithenya-inĩ igũrũ rĩa andũ aku a bũrũri wa Kenya, kuma ũrĩa mũnene kinya ũrĩa mũnyinyi. Eheria gũcaya thĩinĩ witũ, eheria gũcakaya thĩinĩ witũ, eheria gũcakaya thĩinĩ witũ, eheria gũcakaya mũthamaki, eheria ruo rũrũ Mwathani, nĩ tondũ marakara maku no maingĩ. Eheria ruo rũrũ Jehova, hĩndĩ ya mathĩna mũthamaki rĩ, ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Guoko gwaku tondũ kwĩ hinya ti kuonju, nĩ kũhonokanagia magerio-inĩ rĩ. We Ngai mũthamaki wa thamaki, caĩra ciana cia ngenge, caĩra atumia ndigwa na athuri a ndigwa, caĩra anake na airĩtu, harĩa matarĩ methahia na ũhoi wa mĩhianano, harĩa matarĩ methahia na andũ anja. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, ndarũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa bũrũri ũyũ, ũtũririkane na ũtwĩke wega. Kona ciothe inya Mwathani, kũrĩa itugĩ cia bũrũri ũyũ wa Kenya ikinyĩte. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, hotanĩra bũrũri ũyũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Harũrũka wĩke maũndũ ma kũgegania, garũra meciria ma andũ aku, garũra muonere wa andũ aku. Ũmenye nĩ ihinda mũthamaki rĩa gũthaithana na gũkwambararia mũno na gũgũtĩĩa mũno na gũgũkumia, mamenye na mataũkwo, nĩgetha Ngai kĩgongona gĩa ũthingu, kĩgongona gĩa ũtheru, mone ũkĩruta wĩra waku na ũkĩhotana. Mikaya wa Imura nĩ kũirwo irirwo, no kiugo gĩake nĩkĩo kĩarĩ na ũhotani. Nĩ kũrĩ na athĩnjĩri Ngai anene, nĩ kũrĩ na anabii anene, nĩ kũrĩ arĩa marahoywo kĩrĩra, no Mikaya ndangĩoneka. No tondũ we wĩ Ngai, nĩwe ũĩ harĩa ũhithĩte Mikaya waku. Nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa ũgĩtũkorete, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũnene wa nene, we mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Harũrũkia hinya na ũhotani waku. We wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndarigicĩria bũrũri ũyũ wĩ wothe na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We gatũrũme karĩ riri, we ũhotanaga thĩ ĩno yothe. We wambirwo gũkĩgĩa nduma, gũkĩgĩa gĩthingithia. Matioimire hau matetĩkĩtie, na makĩruta ũira na tũnua twao, makiuga ti itherũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai. Rĩrĩa rĩkirie gũkua, rĩrĩa ũrĩkĩtie kũingĩrio kaburi-inĩ, rĩu nĩguo matumũrire tũnua twao. Ũguo tiga monire nduma-rĩ, tiga kwagĩire ithingithia-rĩ, matingĩonire na matingĩaiguire na matingĩaririe atĩ ti itherũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩkaga ũndũ wa gũtũma andũ makũmenye. Nĩ thengio nĩ tondũ thĩ ĩno yothe nĩ wĩkĩte ũndũ wa gũtũma athamaki makũinamĩrĩre, wa gũtũma moige wĩ Ngai. Ngari citũ tũcigĩte parking, manyũmba maitũ tũtiracera thĩinĩ wamo, mĩgũnda itũ ya ngano tũtiramĩcerera, mĩgũnda itũ ya mbembe tũtiramĩcerera, tũtiranĩtie macembe tũkamacokia mothe thito, cabi cia ngari tũkaiga, cabi cia manyũmba tũkaiga, nĩgetha tuone hinya na ũnene waku. Ndege cigĩtwo ma parking. We Ngai mũthamaki wa thamaki, thĩ yothe nĩ ĩmenyete wĩ Ngai, thĩ yothe nĩ ĩmenyete wĩ Ngai, thĩ ĩno yothe nĩ ĩmenyete wĩ Ngai. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakũgoca mũno. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama, nĩ tondũ wa ũguũri ũrĩa ũtũhete. Nĩ wega nĩ tondũ wa kwaria kũrĩa warĩtie, nĩ ũnjarĩirie na ũhoro mũritũ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ngĩkwĩra ũririkane andũ aku, ngĩthaithanĩrĩra andũ aku, ngĩkwĩra nĩ sori nĩ tondũ nĩ ithuĩ twĩhĩtie, tũkoina maathani maku 10, tũkagerera njĩra itangĩgũgocithia, tũgeka maũndũ marĩ magigi. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ithuĩ twĩhĩtie, tũkoina njĩra ciaku, tũgeka maũndũ ma mwĩtĩo, tũgeka maũndũ ma kwĩgana, tũgeka maũndũ marĩ na ũhinga. No nĩ tũherete maya mothe Mwathani. Mĩhianano yanambarara bũrũri ũyũ, athamaki makĩyonagĩra thakame ya naitĩka ya ciana, athamaki makĩyonagĩra kwanagĩa na ikuũ nyingĩ nginya cia mwaki wa maguta, athamaki makĩyonagĩra, no matituĩrie kĩrĩra kũrĩ athĩnjĩri Ngai aku, kũrĩ Alawi aku. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, hona rĩu ngoro ciao no nyũmũ, tondũ nĩ marĩ na hinya wa mandagĩtarĩ, nĩ marĩ na ũũgĩ wa mandagĩtarĩ, nĩ marĩ na hinya na ũtaũku. Nĩ kũrĩ kũrĩa gwethetwo gwa kũiga arĩa arwaru, no gũtirĩ kũrethwo gwa kũrũgamia kĩgongona gĩaku. Nĩ ndagũtĩa na ndakwĩnyihĩria, tondũ ũgũtigĩrĩra kĩgongona gĩaku nĩ kĩarũgama, ũgũtigĩrĩra wĩra waku nĩ warũgama. Nĩ tũhang'ĩte na njĩra nyingĩ, nĩ tũigĩte irio thito, nĩ tũigĩte irio makũmbĩ, nĩ twĩhaĩire Mwathani. No rĩrĩ Ngai kĩgongona gĩtheru, gũtirĩ kĩndũ mũthamaki ethete, kũrĩa gũgũthio kũhoerwo, kũrĩa gũgũthio gwĩtanwo, nĩgetha igongona rĩrutwo rĩa kwĩnyihĩria Ngai ũyũ, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩu marĩ ona kahinya kanini, rĩu marĩ ona kaũgĩ kanini, no nĩ ngũgũtĩa Ngai wa igũrũ, tondũ no kwĩrorera ũrerorera maprofesa marĩ wabici makĩina ũgĩ wa mũrĩ, we no gũtheka ũratheka, we no gũtheka ũratheka. Nĩ ndagũtĩa Ngai wa igũrũ, ũgĩ waku tũtingĩũiganania na ũgĩ wa mandagĩtarĩ ma mũhuro wa riũa, ũmenyo waku tũtingĩũiganania na andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. No nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, ngĩmenya we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe rĩũrĩro ritũ. Nĩ thengio Ngai we ũiyũirwo nĩ tha, nĩ thengio Ngai we ũiyũirwo nĩ ũtugi, nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ ũriri. Riri waku nĩguo ndetia, hinya waku nĩguo ndetia, na ndahoya ũhithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya ndikae kuonekana nĩ ndaimono cia rĩera-inĩ, nĩ maroho marĩa maragũraga, mahinya marĩa mamakagia thamaki, mahinya marĩa mamakagia andũ aku. Jehova mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, hĩtĩkĩra kũhitha guoko-inĩ gwaku harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, na ũrĩa ũnjĩrĩte ndũgame ithenya-inĩ rĩa bũrũri ũyũ. Mwathani, ũrĩa ũkũhotithia nĩguo ngwĩka, ũrĩa ũgwathana nĩguo ngwĩka, ũrĩa ũkũnjĩra njuge nĩguo nguga. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani, ndahoya roho wa ũũgĩ, ndahoya roho wa ũtaũku, ndahoya roho wa ũmenyo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki, ĩka maũndũ manene. Twanarũgama na bũrũri ũyũ tũkona ũkĩhotana, twanaria maũndũ bũrũri ũyũ Tũkona o makĩhinga, wanatũguũrĩria maũndũ me thĩinĩ, magoka makahinga. Mwathani, twĩroreire na maitho maitũ. Nĩ ngatho we Ngai, tondũ ona rĩu ndũtũhithĩte ndundu. Nĩ thengio Mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Nĩ ndĩramenya kũrĩ o ũndũ ũgwĩka. Rĩrĩa ũronire gĩkuũ kĩa Lazaro ũrĩ bũrũri wa Bethania, ũrerire arutwo aku nĩ tumagarei, nĩ tondũ Lazaro nĩ akomete toro. No ngĩrĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩrĩa ũrakinyire itũũra rĩu, arutwo matiramenyaga nĩ toro ũrĩkũ ũrakomete, ũrakometwo nĩ mũrataguo. No rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũrakorire gũgĩcakaywo. Bũrũri ũyũ nĩ ũracakaywo, bũrũri ũyũ nĩ ũrarĩrwo, bũrũri ũyũ wĩna ruo. No nĩ ũrerire Mariamu na arĩa othe maramũrigicĩirie na arĩa othe marokĩte gũcakaya atĩ we nĩwe muoyo na nĩwe kũriũka, na gũtirĩ ũgũkinya gwĩ Ithe witũ atagereire harĩ we. We muoyo wa gũtũũra, we muoyo wa gũtũũra, heana muoyo bũrũri-inĩ ũyũ, heana hinya bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai, nĩ tondũ we wĩtagwo ũiguano, we Ngai ũheanaga riri, we ũriũkanagia. Nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia, nĩ ndakũnenehia mũno, tondũ nĩ ũkũriũkia kĩrĩa gĩkuĩte, nĩ ũkwarahũra kĩrĩa gĩkomete. Gũtiramakania kana nĩ kĩnungĩte, we ndũiguaga thithi na ndũragio kĩũria nĩ mũndũ. Harĩa maracakaya maritha-rĩ, mahe ũguũrio, na nĩ waririe kiugo kĩritũ atĩ githĩ ndikwĩrire wĩtĩkie atĩ mũrũ wa nyũkwa nĩ arĩũkĩra rĩngĩ? Githĩ ndikwĩrire wĩtĩkie atĩ we nĩwe muoyo, atĩ niĩ nĩ niĩ muoyo? Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twetĩkia we nĩwe muoyo, we nĩwe ũhotani, we nĩwe kiugo kĩa ma, we nĩwe kiugo gĩa ũtũrania. Twĩ moko-inĩ maku ũtukũ-inĩ wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra nĩ thengio maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩa ũthingu, nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩa ũtheru. We nĩwe muoyo, we nĩwe kũriũka, we nĩwe ũgitĩri, na ũgitĩri waku nĩ mwega, ũgitĩri waku nĩ ũmenyereri waku nĩ mwega. Moko maku moĩ kũharagania, nĩ moĩ gũtira wega, nĩ moĩ gũtungumania, nĩ moĩ gũtira wega. Maya moko nĩmo twerirĩria gũkorwo twĩ moko-inĩ maku, moko matheru, moko matarĩ ũhinga, moko matahana ma thamaki a thĩ, moko matahana ma andũ a thĩ, moko moĩ kũbacĩrĩra, moko moĩ kũmenyerera. Rungu rwa ithagu rĩaku-rĩ, nĩho tũgũikara. Mũthamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, mũnene wa nene, tũhe roho wa ũũgĩ na ũtaũku. Andũ acio akwa, o acio metanagio na rĩĩtwa rĩakwa, mangĩkenyihia mahoe, o na marongorie ũthiũ wakwa, na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩngaigua ndĩ o kũu igũrũ, na nĩngohanĩra mehia mao, o naguo bũrũri wao ndĩũhonie. Na nĩkĩo rĩu tarĩki 1 mweri wa kanana, Theophilus Church Njetha-inĩ nĩ ĩragwĩtĩra mahoya ma o mweri, kũrĩa theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera bũrũri. Njemo ciothe cia mũcukani nĩ twaciũkĩrĩra, nĩ twaciũkĩrĩra, nĩ twaciũkĩrĩra. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthiri, tũrike thĩinĩ wa mahoya. Nĩ thengio nĩ kũririkana anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ kuohora andũ aku, nĩ thengio nĩ kũgitĩra andũ aku, nĩ thengio nĩ kũmaririkana, nĩ thengio nĩ kũmahotanĩra. Tũhoe na ma na roho. Ciũmbe inya iria i muoyo nĩ ũgarũraga rwĩmbo tũnua-inĩ twa ciũmbe ici, ciũmbe ici ikaina na ikoiga, ti itherũ we nĩ wagĩrĩire, ti itherũ we nĩ wagĩrĩire. Tũkũmithie roho mũũru ũrĩa ũkoragwo ũgĩcera thĩinĩ wa bũrũri. Huho-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio, tũiguĩrĩre tha. Makũmbĩ-inĩ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo, tũiguĩrĩre tha. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ndoiga nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Tũtigithũkanie na mogwati marĩa mangĩnyita bũrũri. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ, arĩa makwendete na arĩa makĩendete, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũũtherie na thakame ya Jesu Kristo. Oroho tũhoe Ngai akorwo akũũhonia. Nĩ twakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, we ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Twoiga wĩ Ngai. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Nao arĩa manyitagwo nĩ roho wa ũiru, rĩrĩa kiugo kĩratambũrũkio kĩa Roho Mũtheru, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa ũiru. Oroho tũkorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tiga kuoyanĩria mũndũ witũ, thamaki wa roho na mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha. Na makĩria tũgaĩrwo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop John Gĩthiri. Ngai ũyũ ũheaga ũũgĩ nyoni cia gĩthaka, ũũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twoiga ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ, tondũ ithuĩ tũrĩ akuĩra mũtharaba igũrũ. Ta rora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre to gũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai ũcokanĩrĩrie wĩra ũrĩa wathũkirie wa Ngai. Nĩ tarĩki 1 mweri wa kanana kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩ nĩyo Shilo, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Mwĩroreri wa Theophilus TV, nĩ ndakũgeithia. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Kansũra Jane Chege, na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansũra Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV, na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtwandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Ndakwambararia tondũ wĩ Ngai, ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ mũnene na wĩ mũthamaki wa thamaki. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, na we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Watũũrire na Isiraeli werũ-inĩ, kuma ũkombo-inĩ, ũkĩmarĩithia nĩ tondũ nĩ wamendete, ũkĩmatuga nĩ tondũ nĩ wamendete. Niĩ na niĩ rũcinĩ rũrũ ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku, ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa tha ciaku, ndakũnenehia nĩ tondũ wa ũnene waku. Nĩ ndagũcokeria ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro ĩno yakwa, ndagũcokeria ngatho ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku. Na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We nĩwe ngũtũũrĩra na nĩwe ngũtũũra njugĩte wĩ mũtheru. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ tondũ wa hinya na ũtorania waku. Nĩ ũtoretie thĩ ĩno na ũgatoria matu-inĩ nĩ tondũ wa ũthamaki waku, tondũ nĩ wa gũkũ thĩ guothe na kũu matu-inĩ. Ndaimono itirĩ kanya ingĩona ga gũthamaka. Caitani ndarĩ kĩndũ angĩona nĩ tondũ nĩ mũici na nĩ mũragani. Ndarĩ ũndũ atariĩ na ndarĩ ũndũ ahana na ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩkĩra andũ. Rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Ndatigithũkania andũ aya na roho wa kũhenio nĩ Caitani. Twetigithũkania na roho wothe wa kwanangwo nĩ ndaimono. Twetigithũkania na roho wothe wa ndamathia. Twetigithũkania na roho wothe wa mũcukani. Caitani ndarĩ na hinya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Caitani ndarĩ na hinya mĩciĩ-inĩ itũ. Caitani ndũrĩ na hinya mawĩra-inĩ maitũ. Caitani ndũrĩ na hinya riumagarĩro-inĩ ritũ na ihũndũkĩro-inĩ ritũ. Tũrĩ agitĩre nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Tũrĩ atherie nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Tũrĩ airigĩre na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jesu Mũthamaki wa athamaki nĩkĩo twakũinamĩrĩra na tuoiga wĩ mũtheru. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ, arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ mũrĩithi mwega, tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno. Arĩa maranjĩrorera na arĩa marathikĩrĩria marĩ kwao mĩciĩ me guoko-inĩ gwaku. Ndetĩkia wĩ Ngai ũhotanaga. Rũcinĩ rũrũ twainamĩrĩria mothiũ maitũ tuoiga wĩ mũtheru Ngai. Tuoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. We Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga tuoiga wĩ mũtheru. We Ngai ũrĩithagia andũ aku tuoiga wĩ mũtheru. Twahoya gũtherio nĩwe na thakame ĩno ya Gatũrũme. Ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ Caitani na ĩgetigĩrwo nĩ ndamathia, na ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani. Igũrũ rĩothe nĩ rĩa confirmire na rĩkiuga nĩ tũrĩtoragia ndamathia na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Nĩ tũrĩtoragia ndamathia na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Ũguo nĩ tũmenyete wĩ Ngai na nĩ menyete wĩ mũtheru Ngai. Ndakwambararia rũcinĩ rũrũ Ngai ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũhotani waku. Ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno iria ũrekereirie kĩgongona-inĩ. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega nĩ tondũ kwanarũo mbara na ũkahotana. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega tondũ wanatũtongoria na ũgakorwo ũrĩ Ngai witũ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma tondũ mĩĩrĩ ĩno ona yanakorwo na ruo na ũgathengia ruo ũkamĩhonia. Ũguo ti itherũ nĩ tuonete we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndakwambararia rũcinĩ rũrũ Mwathani ndakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndakũnenehia mũno igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marũgamaga mwanya-inĩ ndagĩka na ithaa na mũthenya na matukũ na mĩeri o na mĩaka. Matarĩ manoga na matarĩ mairio ngoro nĩ kĩgongona gĩkĩ, o na matarĩ maga thayũ nĩ kĩgongona gĩkĩ, o na matarĩ manoga mũrĩithi mwega. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu, Jehova aya ũthurĩte na ũkaamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio. Ũmathurĩte na ũkamehe na ũkamehokera kĩgongona gĩkĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ aitũ, arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Arĩa ũthurĩte na ũkaamũra na ũgatua itugĩ me guoko-inĩ gwaku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma ndamaiga harĩwe mũrĩithi mwega. Ona Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ahoeire arĩa marĩ ake. Akiuga ndakũhoya ũmatũragie na ũmaikaragie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na niĩ ndakũhoya ũikarie athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana aya itugĩ cia wĩra waku. Arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ kĩbetha na kĩmahoya nĩ aku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we nĩwe ũmoĩ. Maikaragie no magitagĩre na ũmamenyagĩrĩre. Twaranaga nao mũthenya na ũtukũ nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Jehova mũrĩithi mwega marĩithie. Jehova Ngai wa igũrũ maririkane. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya marĩ na maruo nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno ĩrwaraga. Ndaria kũhona igũrũ rĩao arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ na arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ. Arĩa mohetwo nĩ ndaimono rũcinĩ rũrũ ndoiga nĩ mohorwo. Arĩa maranyarirwo nĩ caitani, Jehova Jire ndaria thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Ndwari na mĩrimũ ĩrĩa ĩnyitĩte andũ aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndamĩthengia na ndamĩnina biũ. Nĩ ũrĩ ũhoti mũnene ũrĩa ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũhotani ũrĩa ũhotanaga naguo. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ti itherũ we wĩ mũrĩithi mwega. Nĩ ndakwambararia mũno na ndakũgooca, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Nĩ ndagũtũgĩria mũno na ndagwĩtigĩra mũno, we Ngai witũ, we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Rũĩrĩra wĩra ũyũ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Rũĩrĩra wĩra ũyũ wa Theophilus Media Limited. Rũĩrĩra na ũhotanĩre kanitha waku wa Theophilus Church. Ũyũ nĩ mũrataguo mũmenyerere nĩ tondũ wa ndũgũ ĩrĩa mũrĩ nayo, na ndũgũ ĩrĩa mwatũũrĩte nayo rĩrĩa Jesu Kristo wahunjagia mũhuro wa riũa. Rĩu ũhunjagia umĩte kaburi-inĩ wĩ mũthamaki. Rĩrĩa wokĩte na ũnabii nĩ watũtigĩire guo na ũkĩũtigĩra atũmwo. Jesu kĩgongona kĩa ma na ũkĩhanda kanitha mũtheru moko-inĩ ma atũmwo. Na ũkiuga gĩtina-inĩ gĩa atũmwo na anabii nĩho ũhoro ũriumaga na nĩho ũrĩonekaga. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Kanitha ũyũ ndaũiga moko-inĩ maku Theophilus Church. Ndahanda mbeũ njega ya ũtũmwo na ũnabii. Ndahanda mbeũ ya ũrutani kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Theophilus Media Limited ĩ moko-inĩ maku. Ndamĩirigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Ici nĩ itugĩ igĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, iria irũthĩrĩirio nĩ thĩ ĩno yothe na irũthĩrĩirio nĩ andũ aku. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na ndũkanareke bacanie wĩra ũyũ nĩ tondũ wa thĩ ĩno ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Ndũkanareke njage gũtirĩrĩra wĩra waku nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Naguo ũũgĩ na ũtaũku wa maũndũ nĩguo ndeĩtĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩguo ndetĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo. Arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya, o na arĩa maratangĩka, Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ wamaririkana. Arĩa mahurunjĩtwo, Jehova macokanĩrĩrie. Arĩa maharaganĩtio, Jehova nĩ tũkũmacokanĩrĩria. Moko maku nĩ mega na nĩ matheru, guoko gwaku kwĩ hinya ti kuonju, we Ngai wa igũrũ. Nĩ kũũĩ kũhonokania magerio-inĩ ma mĩthemba yothe. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ marĩ na maruo nĩ tondũ wa indo ciao matunyĩtwo. Macokerie Mwathani. Nĩ kũrĩ andũ marĩ na mathirĩ manene tũrĩhĩre mathirĩ mũrĩithi mwega nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tũhotanĩre Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndũkareke tunwo thimo nĩ Akalidei na Ahumenayo o na andũ arĩa matũthũire. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa athamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndanengerana ciana citũ moko-inĩ maku Mwathani. Caitani nĩ aciĩhĩtĩire, cianake na cia airĩtu. Me moko-inĩ maku. Twamathara ũgwati-inĩ mũnene wa gĩkuũ, twamathara ũgwati-inĩ mũnene wa kũninĩrwo wanake wao na ũirĩtu wao. Twamatigithũkania na mbara cia mũhuro wa riũa iria Caitani ehĩtĩte nĩ tondũ wa young generation. Ndoiga me moko-inĩ maku Ngai. Marĩithie na ũmamenyerere na ũmatungate. Matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Tweiga harĩ we Mwathani tũĩ nĩ ũgũtũrĩithia na nĩ ũgũtũmenyerera. Wega waku Ngai wakwa reke ũtũigane. Twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Mũnjeme Gathanjĩ, ndĩrĩtheretie na ngarĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na ngarĩtigithũkania na ũhoi wothe wa ndamathia, ngarĩtigithũkania na cioho ciothe cia Caitani, arĩa moimagaraga mũthenya na ũtukũ nĩgetha marongorie ngai cia Baali, tũtirĩ ngwatanĩro nao ithuĩ. No mahonoka na makumbũra na moiga wĩ Ngai, Jehova, rĩĩtwa rĩaku rĩrogoocwo. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kũrĩa guothe marangarangaga ũtukũ, kũrĩa guothe macemacemaga ũtukũ, kũrĩa guothe mathiũrũrũkaga ũtukũ, Jehova ndagũtheria na ndakwamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndamahũra na ũtumumu wa kiugo gĩaku, rĩrĩa megũtua gũthiũrũrũka matũũra maya manyitĩrwo kũrĩa marĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩgocithie na wĩonanie. Hinya wothe wohoi wa mĩhianano itũra rĩrĩ ndĩwagithĩtie hinya na ngawerekeria kusimu. Thĩna wothe ũrĩa wathĩrĩirio itũra rĩrĩ ndĩwagithĩtie hinya na ngawerekeria kusimu. Ngai wakwa, mwathani wakwa, thamaka thamaka wohore anake na airĩtu a itũra rĩrĩ, ohora athuri na atumia ona ciana nyinyi, mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgwĩka ũguo. Twetiganĩria harĩ we tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe thayũ witũ, na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thĩinĩ wa Thama 33 mũraini wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩraga wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Caitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩ haha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya ma lala salama matingĩhoya hamwe. Na nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku o na rĩ. O naguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku o na rĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenania? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenania. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno, no ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mwathani aroneneha mũno. Mũkĩrĩega ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Mũrĩ oho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩrĩ oho na ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakenio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tondũ wa kũhonokia na kũmenyerera. Mwĩ karibu sana inyuothe athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Mwĩ karibu sana inyuothe nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai, ona nĩ tondũ wa kwĩhokerwo ithaa rĩrĩ mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ, tũthiĩ na mbere na wĩra na ũtungata wa Ngai witũ, na tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai witũ, kĩrĩa twĩhokeirwo gũthoma mathaa maya. Nĩ kĩama ona kwĩhokerwo gũthoma kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, ona nĩ hinya na ũtorania wa Ngai witũ. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa Ezekieli chapter 8 na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ngai wĩ mũtheru na wĩ mũigua tha, Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Ndagũtĩĩa mũno Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Ndakũgoca tondũ wa tha ciaku na tondũ wa ũtugi waku. Ngai witũ mũrĩithi mwega ũtũtongorie na ũtũtuge nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndahoya gũtherio nĩwe na thakame theru ya gatũrũme. Ndahoya ũtherie athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi na thakame theru ya gatũrũme. Ĩtĩkĩra gũtũthambia na gũtũtheria nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha, ĩtĩkĩra gũtũthura na gũtwamũra, ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa ma gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Tweiga harĩwe twetereire kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Jesu kĩgongona kĩa ma, ũtugi waku reke wonekane, na hinya waku reke wonekane, na wĩhokeku waku reke wonekane. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa ũtũhete rĩa gũthoma ibuku rĩa Ezekieli, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũrehanĩte na ithuĩ, na rĩu twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli chapter 8. Ndahoya ũũgĩ chapter-inĩ ĩno Mwathani, ndahoya ũmenyo na ũtaũku ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ na wĩ Ngai gĩkeno gitũ igũrũ rĩa maũndũ mothe Mwathani. Ndeterera gũkuona nĩgetha ũtũrĩithie, ũtũtungate na ũtũmenyerere. Maũndũ marĩa ũgũtũruta thĩinĩ wa chapter 8 nĩ maku Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ tũgũtĩithia rĩtwa rĩaku, nĩ tũkwambararithia rĩtwa rĩaku, na tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha ũtũhithe mũno Mwathani handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia, ũtũhithe mũno handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ moko marĩa maiti thakame, ũtũhithe mũno handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ cia ũhoro wa ma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We wĩ Ngai na ti itherũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Wĩ Ngai na ndũkagĩrĩria gĩtĩ gĩa tha kana gĩa ũthingu. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tweiga harĩwe twetereire Ngai kĩgongona kĩa ma gũtongorio na kũrĩithio nĩwe, kũrutwo na kũmenyererwo nĩwe maũndũ-inĩ mothe, kũhithwo na kũgitĩrwo nĩwe ũthamaki, mũthamaki wa athamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩwe tũgĩkwĩra nĩ tũkenetio mũno nĩ tha ciaku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Ithuĩ timu ya kĩgoco ya Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũkĩmwĩtĩra kesha ya kĩgoco ĩrĩa ĩkoragwo o Friday ya gatatũ o mweri o mweri, na Friday ĩno ĩgakorwo ĩ mweri 18 thĩinĩ wa kanitha witũ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ Ngomongo. Tũgĩtungatwo nĩ our Archbishop John Gĩthirĩ, na tondũ andũ mekũgĩa karĩko nĩ mathiaga hamwe, reke tũgĩe karĩko atĩ we nĩ ũgoka tũgwatanĩre kũgoca Ngai, ndũkanae gũtĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo, na Ngai witũ aroneneha mũno. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ mũiganĩtwo nĩ wega wa Ngai, nĩ mũtongoretio nĩ wega wa Ngai. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ tũthomete mũno mũno ũhoro wa ibuku rĩa Ezekieli, na nĩ tũrĩkĩtie Ezekieli chapter number 7, na tũkamĩrĩkĩrĩria wega, na tũgetĩkia nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa ũnyitĩte na ũtaũkĩtwo na maũndũ marĩa tũrarĩkĩrĩirie namo ma Ezekieli chapter number 7, na tũgakenio nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ atwaranĩte hamwe na ithuĩ wega, na tũtirĩ acerere nĩ tondũ wa ũndũ ona ũmwe. Na nĩ kũrĩ kũndũ kwĩna reference nyingĩ mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, tũgũkorwo tũgĩciona thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, ũguo tũtigũtinda tũgĩcokera. Nĩ twathoma ta rĩu thĩinĩ wa Ezekieli 8, nĩ kũrĩ na reference ta 5 ũguo cia Danieli, nĩ kũrĩ na reference cigana ũna cia kũguũrĩrio, tũtigũtinda tũgĩcicokera tondũ ũira wa ma nĩ tũcithomete. Kĩrĩa ngũthiĩ ngĩkaga no gũthiĩ ngũthiĩ ngĩmũririkanagia, haha Danieli nĩ arĩtie ũna, haha Ezekieli aroiga ũna, haha kũguũrĩrio aroiga ũna, ibuku rĩa kũguũrĩrio, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, o gũkũ highlight ũguo tu nĩ ũgũthiĩ ũkĩnyitaga na ũkaririkana maũndũ maingĩ ma marĩa tũthomete, na ũgakora maũndũ maingĩ ma marĩa tũgũthoma nĩ megũtũma ũnyitithanie kiugo kĩa Ngai mũno, na nĩ gĩgũtũma wende kiugo kĩa Ngai mũno. Na ta rĩu tũrathoma ibuku rĩa Danieli, andũ aingĩ nĩ makenete nĩ ibuku rĩu, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ kũrĩ andũ tũrambanĩrĩirie nao, na andũ maranjĩra matirĩ marĩigua, matirĩ marĩthoma, na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ wa kũgocerwo Ngai mũno. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, nĩ kũrĩ mambĩrĩirie rĩu gatagatĩ, na nĩ mathiĩte wega mũno, na nĩ tũthomete wega mũno, na nĩ kũrĩ mambanĩrĩirie hamwe na ithuĩ ibuku rĩa Ezekieli. No mabuku maya merĩ, Ezekieli na Danieli, nĩ rĩgũgũcokia wega mũno rũgano-inĩ rwa mũnabii Jeremia, na nĩ ũgũkora maũndũ maya mothe nĩ ma Ngai witũ. Ũguo nĩ ũrĩgĩaga na ũtaũku na ũkamenya na nĩma ũhoro ta ũcio nĩ twaũiguĩte Jeremia akĩwaria. Jeremia rĩ na Ezekieli rĩ nũ warĩ mbere? Isaia arokĩra ha? Danieli arokĩra ha? Tondũ mabuku maya nĩ mathiĩte ũguo makaria ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ, na ũhoro wa mahinda marĩa tũratũra, na ũhoro wa mahinda maya ma marigĩrĩrio. Ũguo Ngai witũ arotũteithũra moko-inĩ ma ũru o wothe, ũrimũ o wothe, nĩgetha tũmenye na tũtaũkwo nĩ kiugo gĩake. Moko marĩa manyitaga andũ mĩgwate, moko marĩa maitaga andũ thakame, Ngai witũ nĩ atũtigithũkanie namo, na Ngai witũ atwambararie tu na atwĩke o maũndũ mega ma ũtugi. Gatagatĩ-inĩ ka mabuku maya, kana ma kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, nĩ megũtũma tũhĩge ũhoro-inĩ wa mahinda marĩa tũrĩ, na nĩ megũtũma tũmenye mũno mũno na tũtaũkwo nĩ ũhoro wa Ngai witũ ũrĩa arenda. Na ũndũ ũmwe njũĩ wa mabuku marĩa ndĩmũthomeire na ndĩmũthomithĩtie, nĩ maninaga mũndũ guoya, tondũ guoya nĩ iherithia. Ũguo no nyende mũno ũrĩ o harĩa ũrĩ, ũkaigua ũiganĩire na ũkaigua nĩ ũthirĩtwo nĩ roho wa guoya, na nĩ ũthirĩtwo nĩ roho wa kwĩnyarara. Nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ manemena, na ũgakora andũ nĩ marona ta matagĩrĩire gũkorwo magĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, andũ nĩ manekora magĩthoma ũguo, andũ magekora ta matagĩrĩire gũkorwo mũndũ agĩthomera Bibilia, tondũ andũ aingĩ aitũ nĩ gũthomerwo twathomagĩrwo makanitha-inĩ kũrĩa twarĩ, na kũrĩa tuoimire, no rĩu onawe nĩ ũtuĩkĩte wa gwĩthomera kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũtigĩte gũkuĩrwo ũhonokio nĩ pastor wanyu, nĩ ũtigĩte gũkuĩrwo ũhonokio nĩ mũtungatĩri waku, rĩu ũgekuĩra ũhonokio waku na ũkamenya ũhonokio nĩ waku ti wa kanitha yanyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno tondũ nĩ ũmenyete na ũgataũkwo ũhonokio ti wa ndini yanyu. Na ũkamenya bata mũnene mũno nĩ gũkorwo wĩna riri wa Ngai, na ũtugi wa Ngai, na ũhonokio wa Ngai, na ũkorwo ũgĩthomera kiugo kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo no tũgũthiĩ tũnyitithanĩtie maũndũ macio, na nĩ ũgũthiĩ ũkĩũhĩgaga, na niĩ no ngũthiĩ ngĩũhĩgaga, tondũ mũtũthomithia nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ũguo nĩ maandĩko mathiaga manyitanĩte mũno, na nĩ mageragia kũhũthĩria andũ mũthomere, mũiguĩre, mũtaũkĩre, tondũ waingĩra Isaia ũgakora nĩ oiga ũũ, waingĩra Ezekieli ũgakora nĩ oiga ũũ, waingĩra Zekaria nĩ oiga ũũ. Haleluya! Na ũgakoraga nĩ ũrahota rĩu kũpenya wega thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai. Ũgĩ ũrĩa tũramathia nĩ wa gũgatũrania na mũthamaki wa thamaki. Ta rĩu nĩ tũkinyĩte handũ Danieli nĩ maragarũrĩirwo marĩtwa arĩa tuma nao rũcinĩ, na nĩ metirwo marĩtwa marĩa mamagĩrĩire ma kũrĩa marĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha magĩrĩrwo nĩ rĩera rĩa kũu, irio cia kũu na maũndũ ma kũu. Narĩo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli nĩ tũrataũkwo nĩ ũmũndũ. Ũkĩnyitithania ũmũndũ waku na wa Danieli, ũkona ũmũndũ waku no wĩrirĩrie kũrĩa nyama, ũmũndũ waku no wĩrirĩrie kũnyua ndibei ya mũthamaki, ũmũndũ waku no wĩrirĩrie gũikara wega. No Danieli na mũndũ ũgwĩtwo Shadraka na Meshaki na Abedinigo, na rĩu tũgũkorwo tũkĩhũthĩra marĩtwa marĩa mabatithĩtio nĩ mũnene ũrĩa ũroraga nyũmba thĩinĩ ya mũthamaki, o nĩ maregana na ũmũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ũguo rũcinĩ tũgĩthoma ibuku rĩa Danieli, hwainĩ tũgathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, ona nĩ kĩama kĩa Ngai, ona nĩ hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ĩĩ nĩ ndona ona ibuku rĩa Amosi. Macio nĩmo mabuku marĩa mothe tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wamo. Mwathani arogocwo mũno. Nginya hau rĩu tũkinyĩte, nĩ harĩ na comment imĩkĩtwo nĩ andũ maigana ũna, na ngagĩkena, na ngona ũndũ ũcio ũrĩ wa kũgocerwo Ngai mũno. Nĩ kũrĩ andũ manjĩrĩte atĩrĩrĩ, nĩ ndũmĩte mende Ngai na mamenye Ngai, na mahote gwĩthomagĩra kĩrĩkanĩro, rĩu matingĩhenio nĩ mũndũ. Niĩ ona ndingĩenda worote mũndũ. Ingĩenda Ngai agũteithie na akũhotanĩre na ũgatũrania nake mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndingĩenda worote mũndũ. Na ndingĩenda twĩgũthe gĩthũri. Tuge nĩ tumĩte kũraya, nĩ tumĩte iria iriku. Ingĩenda tuge wega wa Ngai nĩ ũtũiganĩte. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩnjiganĩte. Wega wa Ngai nĩ ũnjiganĩte. Ũtugi wa Ngai nĩ ũnjiganĩte. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai nĩ kĩnjiganĩte. Kĩrĩa ũngĩka nĩ gũkorwo ndũgũkuo ũrimũ, ndũgũkuo ũndũ ũtarĩ ho, tondũ nĩ wĩthomeire maandĩko na roho wa Ngai, riri wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku. Roho Mũtheru wa Ngai arĩ igũrũ rĩaku. Ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩaku. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩaku. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũmenyo na ũtaũku ndũheanagwo nĩ mũndũ ũngĩ tiga Ngai. Ndũngiuma kũndũ kũngĩ tiga Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai. Ũkuũku wa maũndũ ndũngĩũruta kũndũ kũngĩ tiga kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũguo nĩ wega kũiganĩra mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, na ũmenye ti itherũ nĩ hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku, nĩ ũũgĩ wa Ngai na nĩ ũtaũku wa maũndũ. Ndũkanamake nĩ mũndũ angĩenda gũgũtekera advantage ya ũndũ o wothe, na ndũkanaigue wĩna thĩna. Ihinda nĩ rĩkinyaga handũ rĩgakinyio mũthia, Ngai agekũrĩra kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩrĩ gĩake. Angĩkorwo ndũrĩ ũrakũrũka kũrũka, angĩkorwo ndũrĩ ũrakũrwo kũrwo, nĩ tondũ wĩ mwana wa mũthamaki. Tiga gũtũra wohetwo ndoro-inĩ ta hatarĩ ũndũ ũĩ. Ikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, ikara wĩhokeku-inĩ wa Ngai, na ũikare tha-inĩ cia Ngai. Na Ngai witũ nĩ egũgũteithia na nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Mwathani Ngai witũ arokũririkana na akũhotanĩre. Nĩ ngwĩciragia ũhoro ũrĩa tũrorete kũingĩra thĩinĩ waguo, thĩinĩ wa Ezekieli inyanya, na nĩ tũrarĩkanĩire nawe na ngũririkanie o rĩngĩ, nĩ wega gũkorwo na ibuku na karamu, ũkandĩka maũndũ marĩa wanyita na maũndũ marĩa twathoma, na ũkandĩka harĩa twambĩrĩria Ezekieli, ũkamĩandĩka twaingĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli inyanya, mweri cigana ũna, thaa cigana ũna, na tũgĩthoma ũna na ũna na ũna na ũna, nĩgetha ndũkae kũriganĩrwo. Tondũ kaingĩ na kaingĩ ũndũ mũndũ andĩkĩte ndariganagĩrwo, na kaingĩ na kaingĩ ũndũ mũndũ andĩkĩte nĩ aririkanaga wega, na ũkahota gũtarĩria wega kĩwe, tondũ ona writing ũkĩandĩkaga yaku. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai tũiguĩrĩre tha na ũtũhe ũtaũku wa kiugo gĩkĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha na ũreke tũkwĩnyihĩrie mũno ũtungata-inĩ ũyũ, na ũhe ũũgĩ mũingĩ na ũmenyo mũingĩ igũrũ rĩa kiugo gĩkĩ. Reke njarĩrie andũ aku ũrĩa ũkũnjatha ndĩmarĩrie, reke njarĩrie andũ aku ũrĩa ũkwenda marĩrio, reke andũ aku maigue na mũiguĩre umanĩte na kũrĩ we. Rekereria kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani gũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku, kĩrekererie Mwathani nĩgetha gĩkwende mũno na gĩgũtaũkwo mũno, na kwĩrirĩria gwitũ nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wendi wakwa nĩ ngatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wendi wakwa nĩ ngatũra ikenero. Ndikũnyarara mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndikũhũthia na ndikũira Ũtatũ Mũtheru. Na nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mekuo. Na njũĩ mwĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngamenya nĩ mũtũraga mwendanĩte, na ngamenya nĩ mũrĩ ũhoti kũu matu-inĩ ona gũkũ mũhuro wa riũa. Hinya ũrĩa mũhete wa gũthomithia kiugo kĩa Ngai na wĩra ũrĩa mũnjĩhokeire, hotithiai kũũruta na gĩkeno na thayũ na riri wa igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Ezekieli inyanya kwambĩrĩria ĩmwe, na nĩ njũĩ nĩ ũgĩkinyĩte hau, na Ngai witũ amũrathime. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mwaka wa ĩtandatũ, o mweri wa ĩtandatũ, 0606, na mũthenya wa ĩtano wa mweri ũcio, rĩrĩa ndakorirwo njikarĩte gwakwa mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ndakorirwo njikarĩte gwakwa mũciĩ, nao athuri a Juda magaikara o mbere yakwa-rĩ, ngĩkĩigua njigĩrĩirwo guoko nĩ Mwathani Jehova o hau ndarĩ. Raini ĩno nĩ ngwenda ũmĩnyite wega mũno na ũmĩtaũkwo mũno, na nĩ wega nĩ tondũ tũrathoma na ruga ĩraiguĩka, na ũrĩa wĩna ya gĩthũngũ nĩ arataũkwo nĩ gĩkũyũ wega, ona ũrĩa wĩna ya gĩthweri no arataũkwo nĩ gĩkũyũ wega. Mwathani aromũrathima na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta reke ngũcokerere Ezekieli 8:1. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mwaka wa ĩtandatũ, o mweri wa ĩtandatũ, na mũthenya wa ĩtano wa mweri ũcio, rĩrĩa ndakorirwo njikarĩte gwakwa mũciĩ, nao athuri a Juda magaikara o mbere yakwa-rĩ, ngĩkĩigua njigĩrĩirwo guoko nĩ Mwathani. Ũyũ nĩ mũrũ wa mũndũ ũroiga. Ngĩkĩigua njigĩrĩirwo guoko nĩ Mwathani Jehova o hau ndarĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndĩrakwĩrire ũtungata ũyũ nĩ wacenjia na ndĩrakwĩra rĩu ningĩ ũhoro wa kwarĩrio kwa mũrũ wa mũndũ nakuo nĩ kwagarũrũka hanini na ti hanini nĩ mũno. Mwathani nĩerehe harĩ Ezekieli. Mwathani arogocwo mũno. Na amũkora gwake mũciĩ ena athuri a Juda na maikarĩte mbere yake, akĩigua aigĩrĩirwo guoko nĩ Mwathani Jehova o hau arĩ. Ndakwĩrire mwarĩrie ũrĩa Ezekieli arĩirio nĩ mũritũ hanini. Ũrĩa ahetwo ũhoro nĩ haritũ hanini. Ta ririkana tũkĩambĩrĩria Ezekieli 1. Ũrĩa igũrũ rĩamũkire nĩ tondũ wake. Akĩonio cioneki cia Ngai, cioneki ciĩna hinya mũingĩ mũno na ũhoti mũnene mũno. Ihinda rĩrĩ narĩo Ngai nĩ amũigĩrĩra guoko. Na he kĩrĩa arenda kũrekereria harĩ ũrĩa Ngai arenda kuga na harĩ na njĩra ĩrĩa Ngai arenda kũmũhũthĩra nayo. Nĩ kũrĩ mahinda o nawe wanaigua ta wahutio. Nĩ kũrĩ mahinda o nawe wanaigua ta wetwo. Na kaingĩ na kaingĩ ũkehũgũra. Niĩ kwĩna mahinda ndanarũgama kĩgongona-inĩ kĩa Njatha-inĩ. O ndarũgama ũguo ndahumbũria kĩrĩkanĩro kĩa Ngai. Rĩu nĩ ndatigire kwĩhũgũra, tene nĩ ndehũgũraga. No ona kũrĩ hĩndĩ ingĩarĩrio na thauti nene ndĩhũgũre, ngarora nũ, ngakora ndĩrĩ o nyiki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe andũ marutũrũrĩtwo kanitha-inĩ na mũtungatĩri ũmwe mũno. Ngĩthiĩ kuo na makĩnjĩra hĩndĩ ĩyo ndarĩ Kawangware mũno. Mũtungatĩri ũmwe wa arĩa manyitanagĩra na ũcio ũngĩ kũruta andũ akiuga landlord nĩ okire. Ngai akĩndeithia kwaga kwaria na ngĩkira. Na landlord egũgĩũka akombori matiaragia. Ngĩigua ndaigĩrĩrwo guoko haha. Ngĩigua mũgambo wa thayũ. Ngĩigua mũgambo wa kũnjĩkĩra hinya. Ngĩigua ũndũ wa kũnyũmĩrĩria. Nĩ kũrĩ mũgambo ũngĩario na ũngĩrekererio. Ũigue nĩ ũrabatara hinya wa Ngai. Nĩ tũgũthoma na nĩ tũkũnyita ũhoro wa Ezekieli tondũ haha aikarĩte thĩ na athuri a Juda mamũrigicĩirie. Nĩkĩ hihi marerana andũ aya? Nĩ atĩa hihi maroiga? Ririkana nĩ waragĩrio nĩ Ngai na kĩoneki. Ririkana nĩ waragĩrio nĩ Ngai na kĩroto. Na ririkana kwĩ hĩndĩ Musa erire Ngai nĩ ekwenda kũmuona. No Ngai amuonirie mũgongo wake, amuonirie na thutha. Na akĩmwĩra ũngĩnyona niĩ no ũkuire. Mwathani Ngai arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai nĩeyonithanirie gĩcũrĩ kĩa nguo ciake harĩ Moses. Ũyũ nake nĩoka nĩaigua nĩaigĩrĩrwo guoko. Ugai ameni. Akĩigua nĩaigĩrĩrwo guoko. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mwaka wa ĩtandatũ, o mweri wa ĩtandatũ, na mũthenya wa ĩtano wa mweri ũcio, rĩrĩa ndakorirũo njikarĩte gwakwa mũciĩ, nao athuri a Juda magaikara o mbere yakwa-rĩ, ngĩkĩigua njigĩrĩirũo guoko nĩ Mwathani Jehova o hau ndarĩ. Ngai witũ nĩerehe na hinya wake nĩwonekana na nĩwaiguĩkana. Na nĩkwaiguĩkana hinya ũyũ nĩ wa guoko kwa Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngĩkĩigua njigĩrĩirwo guoko nĩ Mwathani Jehova o hau ndarĩ. Na nĩkĩo ũrona arandĩka mũthenya ũyũ ũtũre wĩ kĩririkano nginya harĩ we ona ũmũthĩ. Atĩ nĩ mũthenya mũna mwaka wa ĩtandatũ mweri wa ĩtandatũ mũthenya wa ĩtano wa mweri ũcio nĩ ndakorirwo nĩ ndainũka mũciĩ nĩ ndakorirwo ndĩ gwakwa mũciĩ na ũririkane Ngai ũyũ anoimĩrĩra andũ aingĩ me kwao mĩciĩ ũguo mĩciĩ itũ nĩ ĩikaraga ĩ mĩtheru Ngai no acere anytime Ũririkane na Iburahimu acereirwo gwake mũciĩ. Kwa Manoa gwathirwo mũciĩ. Kwa Gideoni mũtirĩrĩri bũrũri mũnene gwathirwo mũgũnda. No ti mabuti arĩmagia arĩmagia arĩmaga o kwao. Bwana asifiwe sana. Guoko kwa Jehova gũgũkinyĩrĩra gũgũgũkinyĩrĩra oro hau ũrĩ. Guoko kwa Ngai witũ gũtirabatarania ume haha ũthiĩ Nigeria. Gũtirabatarania ume haha ũthiĩ Congo. Gũtirabatarania ume haha ũthiĩ mabũrũri marĩa makũrigicĩirie atĩ ũkaigĩrĩrwo guoko kwa Jehova. No akorirwo nĩ guoko kwa Jehova wa nyonyi. No Jehova Ngai guoko gwake nĩ gũgũkinyĩrĩra nĩ gũgũgũkinyĩrĩra oro hau ũrĩ. Guoko kwa Jehova Ngai nĩ gũgũgũkinyĩrĩra oro hau ũrĩ na ũnjigue. Na ngwĩre ũndũ wa guoko kwa Ngai. Gũtitĩraga gũka na gũtimakanagia nĩ amwe nao. Ta rora guoko kwa Jehova gũgĩkora mũthamaki mũriũ wa Nebukadinezaru wetagwo Belithazaru na gũkamwandĩkĩra na hinya mũingĩ mũno menemene tekeo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. No gũgũkore ũgĩka ũru gũkũhonokie, no gũke igũrũ rĩaku gũgũtaare na gũkũhe ũhoro na gũkũũmĩrĩrie, no gũke gũkũbuta wĩra. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthiĩ raini ya kerĩ nĩgetha tũthome na tũigue. O hau ũrĩ nĩho Ngai agũthurĩire na nĩho Ngai akwamũrĩire. O hau ũrĩ nĩho guoko kwa Jehova gũgũkinyĩrĩra ũrĩ. O hau ũrĩ nĩho mwĩto waku ũgũkorete na nĩho ũgũkinyĩrĩra. Na guoko kwa Ngai gũtingĩũka igũrũ rĩaku wage revelation. Kwĩ hĩndĩ nderire andũ ngĩona andũ matinanyita. Na ndamereire ũhoro ũcio Kawangware na ndianacoka kwaria ũhoro ũcio rĩngĩ. Njatha-inĩ ndikũririkana mũno ngĩaria ũhoro ũyũ. Na nĩ ndaceire na mũtungatĩri ũmwe mũtumia. Ngĩmwĩra niĩ ngĩrũgama kũhunjia. Ngĩenda kũmenya kana igũrũ rĩ hamwe nani. Nĩ hingũragĩrwo igũrũ rĩa Ngai. Ngona mũrũ wa Ngai aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai na ngona ndorete. Na ingĩaga kuona ũndũ ũcio nĩ makaga. Tondũ nĩ ndigagwo nĩ njĩra irĩkũ ici ngerete itakenetie Ngai. Kwĩ hĩndĩ ndorĩirwo nĩ ũndũ ũcio, no ngageragia kũ imagine wĩho. Bwana asifiwe sana. Na wanjũrĩire nĩ tondũ wa marakara ndanakorwo namo kĩgongona-inĩ. Nĩ matũkũya ndanakorwo namo kĩgongona-inĩ. No rĩrĩa Ngai witũ aheire ũgĩ na ũmenyo wa gũtaũkwo nĩ ũrĩa batiĩ nĩ gwĩka na kũ deal na marakara kwaga kũmarehe kĩgongona-inĩ, ũndũ ũcio ũkĩnjokerera. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ iria Ngai arũgamagia andũ ake nacio. Nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ iria itũmaga mũndũ wa Ngai amenye na Ngai wakwa e ũndũ-inĩ ũyũ ona kwaritũha, tondũ nĩ agũkorire o harĩa ũrĩ mũciĩ haku na akũigĩrĩra guoko akũringaringa, ũkamenya ũyũ nĩ mwaki wa Ngai, ũyũ nĩ ũtugi wa Ngai, ũyũ nĩ ũhotani wa Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ta reke tũigue raini ya kerĩ. Na twambe tũcoke hanini raini ya mbere. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mwaka wa ĩtandatũ, o mweri wa ĩtandatũ, na mũthenya wa ĩtano wa mweri ũcio, rĩrĩa ndakorirũo njikarĩte gwakwa mũciĩ, nao athuri a Juda magaikara o mbere yakwa-rĩ, ngĩkĩigua njigĩrĩirũo guoko nĩ Mwathani Jehova o hau ndarĩ. Haha nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda wambe ũnyite, kũigua. Na gũkũũrana guoko kũu nĩ kwaũ kũrĩ igũrũ rĩaku. Kuona na gũkũũrana nĩkĩ ũrona ũhoro-inĩ ũcio. Na Sara nĩ mũngĩakia thitima ĩno ĩngĩ, balbu ĩno ĩngĩ, ĩroneka kwĩna nduma hanini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũigua Kuona na gũtaũkwo. Andũ aingĩ nĩ monaga no marora makaga gũtaũkwo. Reke thitima ĩyo ĩtige gũikara kwĩ nduma mũno. Kia cierĩ. Ĩkĩra bright ona ĩno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kuona, kũigua na gũtaũkwo. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndĩ thikũ-inĩ ya kana ngĩhoya itũra rĩa Naikuru. Tondũ ngĩhingũra kĩgongona kĩa Naikuru nĩ ndaikarire Naikuru taũni thikũ 7 ũtukũ na mũthenya. Na ngĩona horo harĩa yarĩ ya mbere, hau nĩho ndathiũrũrũkaga Naikuru ngarũgamĩra. Na ndoete mũndũ ũmwe wa tukutuku. Tũgathiũrũrũka nake, tũgaikara nake. Nginya nĩ ndirikana hĩndĩ anjũririe, kaĩ wĩ mũhunjia? Ngĩmwĩra ndũkamake. Twathire ũguo tũkĩgĩa ndũgũ nake. Nginya harĩa twahingũrire kanitha wa Naikuru, sign ĩrĩa ndonirio nĩ Ngai na ngĩmenya horo nĩ ĩno. Horo nĩ ĩno. Na nĩ ma, thikũ ya 7 ĩgĩthira ngĩkorwo nĩyo, ngĩikara ningĩ thikũ ingĩ 7 rĩu twamĩoya. Nĩ tondũ wa mahinya na maroho marĩa makoragwo thĩinĩ wa itũra, o itũra, o itũra, o itũra. Na ũndũ ũcio ũkĩngenia mũno, tondũ Ngai nĩ anguũrĩirie maũndũ maingĩ mũno itũra rĩa Naikuru. Na ngĩonio ahunjia ũrĩa marutũrũrirwo Naikuru taũni. Na ngĩaria ũhoro ũcio, ũrĩa magongona marĩa marutirwo makĩrutũrũrwo Naikuru taũni. Na maũndũ macio ihinda rĩa kwaria rĩakinya, Ngai no arĩndeithia nĩ ndĩaria. Ngĩonio magongona marĩa marutirwo, na marutagwo no andũ a Ngai, ma kũnũha iheo cia Roho Mũtheru, nĩgetha mũndũ ũmwe karau atuĩke nĩwe wegwatĩra itũra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai akĩnjarĩrĩra mũgambo mũnene akĩnjĩra ũyũ nĩ mwĩto wa mbeca no ti mwĩto wakwa. Ndigagwo Ngai aroiga atĩ kaĩ kwĩ mwĩto wa mbeca na mwĩto. Ngĩkira na ngĩiganĩra. Na nĩ handũ harehire thĩna mũno, tondũ na twakombora horo ĩyo nĩ twaikarire mĩaka 2 na Ngai nĩ anjĩrĩte nĩ mũkũgĩa mbara na mwene nyũmba ĩno, na agakũingata o ũguo na ũtarĩ ũndũ wĩkĩte. Na arĩ mũhĩndĩ, na nĩ ma ũguo noguo gwaikarire, tondũ maroho nĩ macaranagia na nĩ manyitanaga. Nĩ mamathithanagia. Ndihotaga kũruta ũira wakwa mũingĩ wa ũtungata, tondũ ningĩ anyu no mathame kanitha, tondũ nani ndiĩmenyaga na ndiĩtaũkagwo, njĩkaga ũrĩa ndathwo, na niĩ ndiathagwo nĩ ndamathia, na ndiathagwo nĩ maroho moru, na ndirĩ ndaingĩra ũthamaki-inĩ wa nduma, atĩ ngwĩre atĩ nĩ kũhonoka ndahonokire. Ndũrĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Niĩ ti kũhonokio ndahonokirie atĩ ndĩ rungu rwa iria. Nĩ gwĩtwo ndetirwo ndĩrĩ o nda ya maitũ, ndĩrĩ o mũthirimo-inĩ wa nding'ũri. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndirĩ ndanyuithania maĩ na andũ matagĩrĩire. Na ndirĩ ndekora ndĩ thiritũ-inĩ ya andũ arĩa mageraga ngero, andũ arĩa maragũragia, ndirĩ ndekora ndĩ thiritũ-inĩ yao. Na ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ngoce Ngai mũno. Na ndirĩ ndekora ndĩ ikundi-inĩ iria itagĩrĩire, iria ciarahũraga maroho, iria ciarahũraga ngomi cia mũngĩkĩ na iria ingĩ na iria ingĩ. Ngai witũ nĩ mwega. Na Ngai wakwa ndarĩ anjĩtĩkĩria gũthiĩ crusade ona ĩmwe cianaharĩrĩrio bũrũri wa Kenya. Ndahoya Ngai ndona nduma ngeikarĩra gwakwa mũciĩ. Ona ndirĩ ndĩ ndetwo. Ngĩona Ngai nĩ arenda ndĩtũrie na ndĩikarie. No ndĩ na arata aingĩ mũno tondũ we kwanja tawe we wĩ mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere. Na niĩ ndirĩ personal friend atĩ wĩcirie atĩ nĩ ngũkumbũrĩra thiri ciakwa ciothe, atĩ wĩcirie atĩ we nĩwe ingĩceaga na mũndũ o wothe ũrĩa Ngai anjatha. Bwana asifiwe sana. Niĩ rĩngĩ ona nĩ ndigagwo ingĩgĩa na ũthoni ingĩta ũ, no ngoraga no ũrokwo. Nĩ ndĩyũragia ĩ rĩu ona ingĩtua gũthondeka kamĩtĩ ya kũharĩrĩria maũndũ manjĩgiĩ rĩ, nũ ũngĩkorwo e chairman? Ngakora nĩwe. Hallelujah. Kwĩ hĩndĩ ndoririo kĩũria nĩ my brother ũrĩa mũkũrũ. Akĩnjĩra twĩtanaga tondũ nĩ twĩranaga tũmaũndũ hau. Ngamwĩra nawe my brother we ndionaga ta tũhanaine we. We my brother we. Akanjĩra we mũndũ wa Waithĩra we. Rĩu ngakĩmwĩta mũrũ wa Nding'ũri naniĩ akanjĩta mũrũ wa Waithĩra. We na icio tũgagĩkinyia ũhoro hau. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra mwĩto waku rĩ, ndirĩ mwĩte rĩ, no mwĩto waku nĩ ũrĩa wĩ ruo. Mwĩto waku nĩ ũrĩa wĩ ruo. Ngĩmwĩra Ngai arogocwo. Na nĩ wega kũgĩa na matũ ma gũtaũkwo nĩ mũgambo waũ ũrakwarĩria. Nĩ wega kũgĩa na maitho ma gũtaũkwo nĩkĩ ũrona ona kĩoneki-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega kũgĩa na ihinda rĩa gũikara thĩ ũkirĩrĩrie, ũnyũrũrio, ũhenererio, rĩngĩ hihi ta kana kanini mũndũ akĩona ta ũtarataũkwo nĩ ũndũ, no nĩ ũranyita. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa mwĩto wa Ngai. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli, kwĩ hĩndĩ ya kuona igũrũ rĩemũkĩte. Kwĩ hĩndĩ arona cioneki cia Ngai, ũguo kwĩna cioneki cia andũ na cia makanitha. Na ihinda rĩngĩ nĩ rĩakinya, aigua aigĩrĩirwo guoko e gwake mũciĩ, na amakindĩtie ĩno wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nyende mwĩto ũrĩa Ngai atwĩtĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tweherie ngoro ya gũtitikania maruo, tweherie ngoro ya gũtitikania muku wothe, tweherie ngoro ya gũtitikania maũiru, na tũtige gũtarania. Ĩno ĩgũtarania gũkagĩra ha? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weciria ũhoro wa kiugo kĩu. Gũtarania nĩ ũtige gũtarania mekwo maũndũ marĩa wĩkĩtwo. Ona ũtige gũtinda ũkĩtara maũndũ marĩa ũgereire thĩinĩ wamo. Tondũ no magũcokie na thutha. Ũtare maũndũ marĩa wĩrĩgĩrĩire na ũmenye nĩ mama. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Reke kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩikarĩte mbere yaku, reke andũ arĩa ũtongoretie na arĩa makumĩte thutha. Matigagũtaũkwo na matigakũmenye. Akorwo mwĩto waku nĩ wa Ngai, Ngai nĩ arĩkũhithaga na Ngai nĩ arĩkũgarũraga. Bwana Yesu asifiwe sana. Tareke tũigue raini ya kerĩ ariũ na arĩ ithe witũ, na tũthiĩ o kahora tũthome raini ya kerĩ na tũthome o kahora. Hĩndĩ ĩyo ngĩkĩrora ngĩona mũhianĩre wa mũndũ ũtariĩ ta mwaki. Haleluya! Naguo mwaki ũcio ũkonwo ũgĩakana mwena wothe wa mũhuro kuuma o njohero-inĩ yake, ningĩ gũgathererũka mwena wothe wa na igũrũ kuuma o njohero-inĩ yake, gũtunĩhĩte ta ũũkĩ wa ngoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Aigua nĩ aigĩrĩrwo guoko mũrũ wa mũndũ ũyũ wonire igũrũ rĩa Ngai rĩemũkĩte, akĩona cioneki cia Ngai, akĩonio ũhoro wa ciũmbe inya iria i muoyo, akĩonio ũhoro wa mũthiĩre wacio na magũrũ macio ũrĩa matariĩ. Ningĩ akĩona mũhianĩre wa mũndũ ũtariĩ ta mwaki. Naguo mwaki ũcio ũkonwo ũgĩakana mwena wothe wa mũhuro, kuuma o njohero-inĩ yake, ningĩ gũgatherũrũka mwena wothe wa na igũrũ, kuuma njohero-inĩ yake, gũtunĩhĩte ta ũũkĩ wa ngoma. Kuuma haha njohero, nĩ kuona arona mũhianĩre wa mũndũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hĩndĩ ĩyo ngĩkĩrora ngĩona mũhianĩre wa mũndũ ũtariĩ ta mwaki. Naguo mwaki ũcio ũkonwo ũgĩakana mwena wothe wa mũhuro kuuma o njohero-inĩ yake. Ningĩ gũgathererũka mwena wothe wa na igũrũ kuuma o njohero-inĩ yake, gũtunĩhĩte ta ũũkĩ wa ngoma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Mũndũ ũyũ wa Ngai aigua nĩ aigĩrĩirwo guoko nĩ Mwathani Jehova o hau arĩ, akĩhingũka maitho na njĩra ya mwanya. Akĩhingũka maitho, ngwĩciria na akĩrigitha maitho, akĩhana hihi tarĩ mũndũ uma toro, akĩhana hihi tarĩ mũndũ uma kĩoneki-inĩ, akĩrora. Kũrora nĩ kuga ũkarora wega, Mwathani arogocwo. Ngĩkĩrora ngĩona mũhianĩre wa mũndũ ũtariĩ ta mwaki. Akĩona mũhianĩre wa mũndũ ũtariĩ ta mwaki. Naguo mwaki ũcio ũgĩakana mwena wothe wa mũhuro, kuma njohero gũikũrũka ũguo. Kuma o njohero-inĩ yake. Ningĩ akĩona nĩ ta gwathererũka, akĩona nĩ ta kwagĩa ũtheri, nĩ ta gwathera, nĩ ta moima handũ nduma-inĩ. Ũguo ũhoro ũyũ wa gũthererũka nĩ woneka. Kĩoneki kĩa mũthemba ũyũ-rĩ, kaingĩ arĩa monaga cioneki cia Ngai, ndũrĩ wona kĩoneki nduma-inĩ. Either wone ũtheri mũnene kana wone ũndũ ũcio ũrona kwĩ mũthenya. Ũguo mũndũ angĩkorwo maitho make marĩ na nduma, akĩonio nĩ gwathererũka, ũguo akĩhingũka maitho, maitho ma ũmũndũ magĩthenga. Hakĩgĩa na maitho ma Roho Mũtheru ma kuona mwaki ũyũ ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Na nĩho ndamwĩrire nĩ ngũmũtarĩria hanini ũhoro wa cioneki cia Ngai. Nĩ ngũmũtarĩria hanini ũhoro wa iroto cia Ngai. Tondũ andũ aingĩ nĩ mararota iroto cia ũthamaki wa nduma na makaga gũtaũkwo magatua nĩ cia ũthamaki wa ũtheri. Andũ aingĩ nĩ marona cioneki cia ũthamaki wa nduma tondũ mũraika wa nduma nĩ aroka ehananĩtie na mũraika wa ũtheri no ũkaga gũtaũkwo. Na maitho-inĩ maku na meciria-inĩ maku ũkaigua nĩ ũratangĩka nĩ kĩoneki kĩu. Ngai nĩ arĩkũheaga ũguũrio wa kĩoneki kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we. Ngai nĩ arĩkũheaga ũguũrio wa kĩroto kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we. Na kaingĩ na kaingĩ kĩroto kiumanĩte na kũrĩ Ngai nĩ kĩiyagwo nĩ ndamathia. Nĩkĩo ũiguaga andũ makiuga ndĩrarotire ndĩrariganĩrwo. Ũguo nĩ kuga mũraika waku wa ũtukũ ũrĩa ũkũrangagĩra ndarĩ na hinya. Tondũ ndarahota kũrora mbara ciaku rĩrĩa ũkomete ũkerigwo. Nĩ ũbatiĩ nĩ ũgĩkoma ũkeraga Ngai ũhe ũrangĩri umanĩte na kũrĩ we. Tondũ araika nĩ mokaga marĩ thĩinĩ marĩ roho. Nĩgetha rĩrĩa ũrarũĩrĩrwo ũkomete ũkerigwo wakorwo Ngai nĩ akwarĩirie kana nĩ igũrũ nĩ rĩamũkĩte nĩ tondũ waku ndũkae kũriganĩrwo. Na ũthamaki wa nduma ndũkae gũgũkĩria hinya rĩrĩa ũkomete ũkerigwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mũndũ ũmwe ndikuga nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia warotire kĩroto gĩkĩmũkĩria hinya na niĩ ngĩmenya nĩ hinya kĩamũkĩria na ngĩmenya nĩ mbara akĩrio hinya tondũ wa tũcĩra hihi tũrĩa ũgerete. Kaingĩ igũrũ nĩ rĩagaga gũkũrũĩrĩra nĩ tondũ wa njĩra iria ũgerete. Tũcĩra tũrĩa twarĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia thĩinĩ wa Jeremia 18, ũhoro wa kũgerera tũcĩra tũrĩa tũtarĩ tũtũgũte. Bwana asifiwe sana. Ũngĩgerera tũtarĩ tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte, nĩguo ũhoro ũrĩa warĩtio nĩ mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Kohelethu, Ecclesiastes. Ũingĩ wa maũndũ nĩ ũtũmaga rĩngĩ mũndũ akĩrote. Bwana asifiwe sana. E mũndũ mũgima na atarĩ akorwo one mwana agĩthuguma gĩtanda, e mũgima agĩthuguma gĩtanda. Ngĩmwĩra mwĩrĩ waku deliverance ĩrĩa ũrabatarania nĩ nene. Na mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Nĩ andũ aigana thĩinĩ wanyu manarota magĩthiĩ bata mũnyinyi, bata mũnene, no ndũraũthiĩ nĩ kĩroto-inĩ, ũgokĩra ũgathiĩ bata. Menyerera mũno tondũ mwĩrĩ waku, soul yaku ĩkoragwo ĩneanĩtwo ũthamaki-inĩ wa nduma. Na ũthamaki wa nduma nĩguo ũkoragwo ũbatarĩte gĩko gĩaku kĩa mwĩrĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Mũndũ ũyũ wa Ngai akĩrora akĩona mũhianĩre wa mũndũ, no nĩ ũraigua haha raini ya mbere ĩroiga atĩrĩrĩ, ndakorirwo njikarĩte gwakwa mũciĩ. Raini ya kerĩ ĩroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ngĩkĩrora ngĩona mũhianĩre wa mũndũ ũtariĩ ta mwaki, naguo mwaki ũcio ũkĩonwo ũgĩakana mwena wothe wa mũhuro kuuma o njohero-inĩ yake. Ningĩ gũgathererũka mwena wothe wa na igũrũ kuuma o njohero-inĩ yake gũtunĩhĩte ta ũũkĩ wa ngoma. Na gũkũ igũrũ gũkoneka gũthererũkĩte mũno, gũkoneka gũcangararĩte mũno. Na gũkũ thĩ nakuo kũroneka nĩ mwaki wakanĩte mũno. Mwena wa na igũrũ wothe ũgakorwo nĩ gũthererũka ũthererũkĩte. Ũguo rĩ, ta reke tũhũthĩre kiugo gũcangarara. Mwena wa na igũrũ wothe ũgakorwo nĩ ũcangararĩte. Mwena wa na igũrũ wothe ũgakorwo nĩ ũthererũkĩte wega. Na kuma njohero-inĩ gũgakorwo gũtunĩhĩte ta ũkĩ wa ngoma nĩ tondũ wa mwaki ũrĩa ũrĩ kuo. No mũndũ ũyũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, egũikarĩte thĩ, Bwana asifiwe sana, na, na athuri a Juda magakorwo o hau mbere yake. No kĩoneki nĩ gĩoka wĩ thĩinĩ wa andũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Hinya wa Ngai, guoko kwa Ngai gũtingĩaga gũgũkinyĩra oro harĩa ũrĩ. Gũtingĩaga gũgũtambũrũkĩra oro harĩa ũrĩ. Guoko kwa Ngai ũyũ no gũgũkinyĩre na gũkinyagĩra mũndũ nginya kaburi-inĩ gũkamũriũkia tondũ nĩ Ngai. Gũkinyagĩra nginya mũndũ ũranunga nĩ tondũ wa mũrimũ gũkamũhonia nĩ tondũ nĩ Ngai. Gũkinyagĩra mũndũ ũtarĩ na maitho arĩ o harĩa arĩ gũkamũhingũra maitho nĩ tondũ nĩ Ngai. Ũguo guoko kwa Ngai gũkoragwo kũrĩ wĩra-inĩ mathaa mothe, matukũ mothe, mĩaka yothe, mĩeri yothe, ciumia ciothe, second na ndagĩka ciothe. Gũtirĩ kwahũahũa wĩra-inĩ wakuo. No nyite hau. Guoko kwa Ngai gũtirĩ kwahũahũa wĩra-inĩ wa kũhonokania. Guoko kwa Ngai gũtirĩ kwahũahũa wĩra-inĩ wa kũhonania. Guoko gũkũ kwa Ngai witũ gũtirĩ kwahũahũa wĩra-inĩ wa kuohorana. Nĩ kũrĩ andũ manohwo nĩ love potion. Nĩ kũrĩ andũ manohwo nĩgetha matikarute wĩra. No gũkũ guoko kwana kuohorana kwana gũkinyĩra, kwana gũkinyĩra o harĩa ũrĩ. Tondũ nĩ guoko kwa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Nĩ guoko kwa ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mũrũ wa mũndũ akĩigua aigĩrĩrwo guoko haha na nĩwe Ezekieli. Ngai arotũteithia. Aigĩrĩrwo guoko kũu rĩ, ambĩrĩirie kuona maũndũ matiganĩte. Na hĩndĩ ĩyo e gatagatĩ-inĩ ga athuri a Juda na e gwake mũciĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko matheru ma Ngai witũ makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ezekieli inyanya mũraini wa gatatũ, ngĩgĩcoka ngĩigua ta ambararĩtie guoko akanyita kĩohe kĩa njuĩrĩ ya mũtwe wakwa. Nake Roho akĩnjoya na igũrũ rĩera-inĩ, nacio cioneki-inĩ icio cia Ngai ngĩona ta andwarĩte Jerusalemu, akandũgamia mũrango-inĩ wa kĩhingo kĩa na thĩinĩ, kĩrĩa kĩrorete gathigathini, o kũu kwarĩ gĩikaro kĩa mũhianano wa ũiru, ũrĩa ũthethũraga maũndũ ma ũiru. Ũguo nĩ kũrĩ kũndũ kũrĩ na mĩhianano ya ũiru ĩthethũraga maũndũ ma ũiru. Ndĩrakwĩrire kiugo nĩ gĩacenjia kuma haha thĩinĩ wa chapter 8 na ngwĩciria rĩu nĩ ũrathiĩ ũgĩtĩkagia na nĩ ũrathiĩ ũkĩmenyaga na ndikũhithaga ndundu nĩ ngwĩraga haha tũkũgerera handũ hana. Haha nĩ kũrĩ maũndũ tũgũthoma na nĩ kũrĩ maũndũ tũgũthoma tũmenye na tũtaũkwo wega mũno. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na ndĩrakwĩrire ũhoro ũyũ geria gũkinyĩria mũrataguo. Gũtirĩ kĩheo kĩngĩ ũngĩhe mũndũ wendete tiga kũmũingĩria ũthamaki-inĩ wa Jesu Kristo. Tiga kũmũingĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndũkanamakio nĩ andũ arĩa maiginoaga ona wamatũmĩra link. Ndũkorio thakame ya mũndũ ũcio. Ndũkorio thakame ya mũndũ ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mũthenya ndĩratũnganire na arutani maigana ũna, erĩ atatũ ana, na maranjĩra ũhoro ũrĩa waragia nĩ mũritũ mũno, na nĩ ũrĩ ũmenyo waguo, na nĩ ũrĩ ũtaũku waguo, no twende ũna na ũna na ũna. Ndĩramera meciria macio manyu nĩ ma Ngai na nĩ mega, no etererai. Ona ofa ici mũrahe nĩ njega, no etererai. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake ndanjĩtigĩrĩte niĩ. Ngai ndanjĩtigĩrĩte atĩ ũndũ angĩremwo nĩ gũka kũnjĩra ĩka ũna na ũna na ũna. Mwathani arogocwo. Na hau ũgucie ĩriũ. Ngai ũrĩa hunjagia na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake ona ũrĩa ndĩraria ũhoro wake akĩndũmanĩra nĩ ngoragwo ngĩmenya nĩ ekũndũmanĩra. Gũgĩkinywo nĩ ngoragwo ngĩmenya mũndũ ũyũ atũmĩtwo nĩ Ngai. Ũyũ okĩte kũgũithia kanitha, ũyũ arenda kũhanda kanitha, ũyũ okĩte na njĩra ya gũthethũra ũiru. Iheo nĩ ciũkaga na ofa nĩ ciũkaga wĩra-inĩ ũyũ. No nĩguo ndĩrerire arutani acio ndĩramera Ngai amũteithie nĩ kũnjĩciria. No Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, ndikwenda kuga nĩwe ũmwarĩirie kana tiwe, no niĩ ndanjĩtigagĩra. Niĩ ndirĩ ndona mũndũ Ngai atetigĩrĩte ta niĩ. Aheaga ũhoro kũhe, tondũ nani ndĩmwaragĩria kũmwarĩria. Andũ aingĩ manateo na manoima reri-inĩ, manoima muoroto-inĩ nĩ tondũ wa kwĩrwo Ngai nĩ oiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Raini ĩno ya gatatũ nĩ ndita nditũ. Na nĩ ngwenda ũmĩrikĩre wega na ũmĩcirie wega. Ngai nĩ arĩ tha. Mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Ezekieli kana mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Ezekieli mwaka-inĩ ũyũ wake wa ĩtandatũ mweri wa ĩtandatũ mũthenya wa gatano mweri-inĩ ũcio nĩonire maũndũ maritũ na akĩmandĩka na akĩandĩka ndĩti icio nĩgetha itũkinyĩrĩre ũmũthĩ nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wĩtagwo ũmũthĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩigua ta ambararĩtie guoko akanyita kĩohe kĩa njuĩrĩ, ũguo narĩ na njuĩrĩ thaka, akanyita kĩohe kĩa njuĩrĩ ya mũtwe wakwa. Ũguo mũndũ ũcio anyitĩtwo kĩohe kĩa njuĩrĩ na guoko kũmwe, nake roho akĩnjoya na igũrũ rĩera-inĩ. Nacio cioneki inĩ ici cia Ngai ngĩona ta andwarĩte Jerusalemu, ta andwarĩte Jerusalemu, akandũgamia mũrango kĩhingo-inĩ kĩa na thĩinĩ kĩrĩa kĩrorete gathigathini. Kĩhingo gĩkĩ kĩrorete gathigathini rĩ, nĩ tũgĩthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, nĩ tũgĩthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, nĩ tũgĩthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio. Gathigathini nĩ tũmĩthomete, na ngĩkwĩra gathigathini ĩ kũndũ kũingĩ mũno, na tũtingĩhota kũmĩtuĩria tũtathomete maandĩko marĩa mothe mahutĩtie ũhoro wa gathigathini. Noguo nĩguo ndamwĩrire tũgĩthoma Kũguũrĩrio. O kũu kwarĩ gĩikaro kĩa mũhianano wa ũiru, ũrĩa ũthethũraga maũndũ ma ũiru. Gũkũ Jerusalemu nĩkuo gwaikarĩtwo nĩ mũthamaki Dario na athuri arĩa 120, magĩciria gũthethũra mũhianano wa ũiru nĩ tondũ wa ũtungata wa Danieli. Magĩciria gũthethũra mũhianano wa ũiru Nĩ tondũ wa irima rĩa mũrũthi rĩtigaikare, rĩa mĩrũthi rĩtigaikare rĩtaikĩtio mũndũ wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Andũ aya magĩthiĩ gũthethũra kĩgongona kĩa ũiru kũrĩ mũthamaki Dario. Magĩthiĩ makĩmwĩra mũthamaki witũ ũrotũũra tene na tene. Na gũkũ Jerusalemu ya mũhuro andũ othe maroiga nĩwe. Na kũrĩa ikamba-inĩ rĩa mũhuro rĩroiga nowe mũthamaki witũ. Ũrotũgĩra mũno mũthamaki witũ, ũrotũgĩra mũno tene na tene. Ona nĩ harĩ ũndũ tweciria mũthamaki. Mũndũ wothe ũtegũkũhoya ihinda rĩa thikũ 30 ũcio anyitwo na ahingĩrwo na aikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi tondũ nĩ gwathethũrwo kĩgongona kĩa ũiru ariũ na arĩ ithe witũ. Igongona cia ũiru ingĩthethũrwo ithethũragĩrwo andũ a Ngai na andũ arĩa Ngai endete na andũ arĩa Ngai athurĩte. Ndanathethũrĩrwo kĩgongona kĩa ũiru no Ngai anarũgama. Onawe wanathethũrĩrwo kĩgongona kĩa ũiru no Ngai anarũgama nawe. Wanathethũrĩrwo kĩgongona kĩa ũnũhu no Ngai anarũgama nawe. Danieli athethũrĩrwo kĩgongona kĩa ũiru, roho wa ũnũhu, nginya athuri agima mathiage gũthikĩrĩria kĩhoya. Ta njĩra athuri a kanitha mena thuti na tai, tai ndune yandĩkĩtwo haha ũguo ũrĩa mwandĩkaga, na mũndũ nginya wĩna mbanji ya kanitha agĩthikĩrĩria ũrĩa mũtungatĩri Danieli arahoya. Atĩ nĩ tũiguire akĩhoya ahingũrĩte mũrango wake ang'etheire Jerusalemu kũrĩa kũrathethũrĩrwo kĩgongona kĩa ũiru. Ngai arotũteithia. Nĩ tũiguire akĩhoya na nĩ tũĩ ũcio ndangĩinamĩrĩra mĩhianano na ndangĩkũhoya mũthamaki Dario. Na makĩandĩka watho na ũgĩkĩrwo rũri rwa mũhũra na mũthamaki akĩũcaina. Ngai arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai ũyũ arotũhonokia na atũmenyerere. Rĩrĩa wona wĩra wa Ngai ũgĩthingithio nĩ gũthethũrĩrwo ũthethũrĩirwo kĩgongona kĩa ũiru. Ona kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church kĩanathethũrĩrwo kĩgongona kĩa ũiru. Gĩkarehwo TV cia magendo, gĩkarehwo maũndũ ma magendo, gĩkarehwo roho wa ũiru, roho wa rũmena, roho wa njatũkano, roho wa mũthutũkanio, roho wa igenyo. Na roho ũcio ũhũthagĩrwo mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe. Andũ aya mahũthĩrirwo 120 nĩ arĩa marĩ hakuhĩ na Danieli. Rĩu twĩ haha ibuku-inĩ rĩa Ezekieli nĩgetha wĩtĩkie ũhoro wa matu-inĩ nĩ ũnyitanĩte. Danieli aragia ũhoro wa Ngai wa igũrũ. Ezekieli aragia ũhoro wa Ngai wa igũrũ. Johana mwendwa aragia ũhoro wa Ngai wa igũrũ. Amosi aragia ũhoro wa Ngai wa igũrũ. Jeremia aragia ũhoro wa Ngai wa igũrũ. Nĩkĩo maũndũ maya mokaga makanyitana. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie ũhoro wa atũmwo a mwathani witũ Jesu Kristo maikarĩtio thĩ nĩ mwathani, akamera gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ, tondũ maũndũ marĩa marathirwo na maririo nĩ anabii matiamonire na maitho mao, no nĩ maririe na nĩmĩ ciao na ũũgĩ wa Roho Mũtheru na ũmenyo wa Roho Mũtheru, no matiamonire. No inyuĩ mũramona na maitho na mũgatwarana namo na mũkamegwatĩra. Ugai amen, kanitha wa Ngai. Ngai ũyũ arotũririkana na arotũhotanĩra. Menya nĩ ũthethũrĩirwo kĩgongona kĩa ũiru na kĩhandĩtwo kũrĩa kũrĩ kĩgongona kĩa Ngai. Bũrũri nĩ ũthethũrĩirwo kĩgongona kĩa ũnũhu. Matũũra nĩ mathethũrĩirwo kĩgongona kĩa ũiru. Na kĩgongona kĩa ũiru gĩthethũragwo ũkareherwo ũndũ ũhana ta ũrĩa ũreka. Okorwo nĩ TV ya Theophilus ũgetĩrwo TV ĩngĩ. No kerwo ĩyo ndwĩrĩhaga nĩ ũrĩingĩraga Go Live. Ũkĩgeria kũhotomerio kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Na kũhũthagĩrwo andũ me hakuhĩ nawe. Danieli ahũthĩrĩirwo andũ 120 arĩa mathurĩtwo nĩ mũthamaki Dario. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ta rĩu nĩ kũrathethũrĩtwo kĩgongona kĩa ũiru, ngoka na ngakorwo na ngonithio, ngatarĩrio nĩ arutani. We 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 we, ndĩrakwĩra thaa ici ngĩrĩ bilionea, ugai ameni. Ndĩraririkana ndiĩtĩtwo nĩ ũndũ wa mbeca, ti ũthamaki wa mbeca ndĩ thĩinĩ waguo, no Ngai egũcihe na acihe biũ. Ndĩrĩ ũthamaki-inĩ wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Na ihiga rĩrĩ nĩ rĩathira Sara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roragai mahiga maya ndagĩka na ithaa. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Laini ya gatatũ ĩroiga atĩrĩrĩ, no nyite wega. Ngĩcoka ngĩigua ta ambararĩtie guoko akanyita kĩohe kĩa njuĩrĩ. Nĩ tũthomete ũhoro wa Ezekieli ithano ũhoro wa njuĩrĩ. Na njuĩrĩ ĩno ĩranyitwo rĩ, nĩ ya mũtwe wake. Nake roho akamuoya, Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai akamuoya. He. Akamuoya na igũrũ rĩera-inĩ. Cioneki-inĩ icio cia Ngai ngĩona ta andwarĩte Jerusalemu, akandũgamia mũrango-inĩ wa kĩhingo kĩa na thĩinĩ kĩrĩa kĩrorete gathigathini. Bwana asifiwe sana. O kũu kwarĩ gĩikaro kĩa mũhianano wa ũiru, ũrĩa ũthethũraga maũndũ ma ũiru. Nĩ mũgũkĩra andũ a Ngai. Nĩ mũgũkĩra na nĩ mũgũtaũkwo nĩ maũndũ. Ũmũndũ nĩ ũthethũraga kĩgongona kĩa ũiru. Ũmũndũ nĩ ũthethũraga mũhianano wa ũiru. Tondũ ũmũndũ ndwendaga gũkĩrwo ariũ na arĩ ithe witũ. Ũmũndũ ndwendaga kwehererwo nĩ riri wa ũmũndũ. No riri ũyũ wa Ngai na guoko kwa Jehova gũtingĩnyitanĩria ũiru na rũmena na rũthũũro. Nĩkĩo kũranyita njuĩrĩ na njuĩrĩ nĩ riri wa Ngai. Riri wa Ngai ũkoneka njuĩrĩ-inĩ yaku. Ũtorania wa Ngai ũkoneka na roho wa Ngai agakorwo arĩ igũrũ rĩaku. Ũkona cioneki cia Ngai iria itarĩ hĩndĩ icenjagia na iria itarĩ hĩndĩ igarũrũkaga. Ngai aromũtuga na ũtugi wa matu-inĩ. Ngai aromũhe ũmenyo na mũtaũkwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Ngai aronyita njuĩrĩ yaku na guoko gwake. Na Ngai angĩnyita njuĩrĩ yaku na guoko gwake, menya icio nĩ tha na nĩ riri ũtangĩthira. Cioneki-inĩ na iroto-inĩ cia Ngai. Ona ũngĩingĩrio mĩrango ya na thĩinĩ ya kũrĩa Jerusalemu ya gathigathini, ndũngĩthira. Ona ũngĩkorwo ũthethũkĩirwo nĩ kĩgongona kĩa ũiru, mũhianano ũrĩa ũthethũraga kĩgongona kĩa ũiru. Ngai aromũtuga ariũ na arĩ ithe witũ, na mũreke mabuku maya matwarane ũguo tũrathoma, nĩ ũgũthiĩ ũtaũkĩtwo mũno. No igua haha nĩ twagweta ũhoro wa Danieli mũno nĩgetha ũtaũkwo. Ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ gũthethũkĩrwo athethũkĩirwo nĩ kĩgongona kĩa ũiru, na nĩkĩo kĩamuoire gĩkĩmũikia irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Na reference cia Danieli ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ nyingĩ mũno nĩguo ndakwĩrire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Raini ĩno ya gatatũ rekei tũkamĩcokera rũciũ. Rekei tũkamĩarĩrĩra rũciũ. Tũteithĩtio nĩ hinya na ũtugi wa Ngai. Ndũkamake nĩ arĩa mathethũkagĩra wĩra ũyũ na kĩgongona kĩa ũiru na mũhianano wa ũiru. Makaria ũrĩa mekwenda. Tiganai nao. Ona ndũkanorote mũndũ ona ndũkanacokanĩrie na mũndũ. Ũngĩkĩyũrĩria rĩ, Ngai ũyũ angĩkũrĩria kĩ? Ũngĩkĩrũĩrĩra rĩ, Ngai ũyũ angĩkũrũĩrĩra kĩ? Kaĩ ũngĩhota kwĩhũranĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Kaĩ ũngĩhota kwĩrũĩrĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Githĩ nduonete nginya kĩgongona gĩkĩ gĩgĩthethũkĩrwo nĩ kĩgongona kĩa ũiru? Theophilus TV ĩkĩenda gũtigithũkanio na andũ biũ. No andũ mena maitho ma kuona no matirona. Andũ mena matũ ma kũigua no matiraigua. Nĩ tũkwaria ũhoro wa ndũhio na gĩkeno iria ikoragwo thĩinĩ wa andũ arĩa makoragwo magĩthethũkĩra kana me thĩinĩ wa kĩgongona kĩu kĩrathethũkĩra mũndũ wa Ngai na kĩgongona kĩa ũiru. Na ũhoro ũcio tũkũwona thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli twathiathia. Nĩ yahora ĩno TV. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rekei tũhoe. Tondũ wa tha na ũtugi waku Ngai, Tondũ wa hinya na ũnene waku, Nĩ ndagũtĩa mũno. Nĩ ndakwambararia mũno. Nĩ ndakũgooca mũno. Njiguĩrĩra tha Ngai na ũhootanĩre. Iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha. Iguĩrĩra wĩra ũyũ tha tondũ nĩ waku. Cioneki ciaku nĩ nyingĩ, ũguũrio waku nĩ mũnene. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi, aya ũthurĩte na ũkaamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio. Ndamahitha harĩ we Ngai, ndamanengerana harĩ we mũrĩithi ũrĩ tha. Rũa mbaara citũ ciothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Na ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũguũrio na ũtaũku wa kiugo gĩaku, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtaũku na ũũgĩ ũrĩa wa ma, ũrĩa ũheete na ũrĩa ũheanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndũheete nĩgetha ndĩtĩĩe naguo. Ndũheete nĩgetha nyarire andũ aku naguo, no ũheete ngoocithie rĩĩtwa rĩaku. Ndĩithie kanitha waku mahinda maya ma marigĩrĩrio, na ngatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wee wĩtagwo Ngai. Ndetĩkia wĩ hamwe na ithuĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ aya marĩ woro-inĩ, o na arĩa marĩ TV-inĩ, ndacokia ngatho nĩ tondũ wao. Ndũkareke mathethũkĩrwo nĩ kĩgongona kĩa ũiru. Ndũkareke maguthũkĩrwo nĩ kĩgongona kĩa ũiru. Ngai tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndũkareke mũhianano ũrĩa ũthethũraga maũndũ ma ũiru ũkorwo igũrũ rĩa andũ aya. Jesu mũthamaki wa athamaki, andũ aingĩ haha manaiguĩrĩrwo ũiru. Ũiru ũthethũragwo nĩ mũhianano. Nĩ ahoi mĩhianano mathethũraga kĩgongona kĩa ũiru. Ngai tũiguĩrĩre tha na ũtũtigithũkanie na acio mathethũraga kĩgongona kĩa ũiru, tondũ nĩ twataũkwo na nĩ twamenya nĩ ahoi mĩhianano. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa marĩ mabũrũri ma na nja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ, o na arĩa othe tũrĩ nao thĩinĩ wa studio. O na arĩa othe tũranyitanĩra nao kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ, arĩa marĩ mahoya-inĩ ithaa rĩrĩ, ndamaiga moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ sadaka, kũrĩ icunjĩ cia ikũmi, iria ikũrutwo nĩ andũ aku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Arĩa ũthurĩte na ũkaamũra ũtukũ wa ũmũthĩ, atĩ nĩo mekũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku, Ngai mahe indo nyingĩ marũgame na wĩra waku. Mahotithie kũrũgama na wĩra ũyũ. Nĩ kũrĩ wabutire wĩra na matiũĩ, na nĩ kũrĩ wandĩkire wĩra na matiũĩ, nĩ getha marũgamage na wĩra ũyũ. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra nĩ thengiũ, na nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ aromũtoranĩria. Tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma bũrũri, tondũ nĩ tũtuĩtwo nĩ Ngai atirĩrĩri bũrũri, na Ngai agatũma tũkenerere wĩra ũyũ mũno, na nĩ tũgatũngana mweri ĩmwe wa kanana, monthly prayers, tũgĩthiĩ na mbere kana tũkĩrĩkĩrĩria kũhoera bũrũri witũ, na ũrĩa Ngai egwathana nĩguo tũgeka. Mũtirĩrĩri bũrũri atũranagia, atoranagia mbara na igongona nĩgetha amũkĩre ũthamaki. Ũguo nĩ ihinda rĩaku wĩmenye na wĩtaũkwo, ũmenye tũrĩ o mahinda-inĩ ma mahanda, Na tũrĩ mahinda-inĩ ma kwamũkĩra hinya wa tirĩrĩri bũrũri, tondũ ũguo nĩguo Jehova Ngai atariĩ. Nĩ njũĩ ũhoro ũyũ no ũkũritũhĩre, no nĩ ũkũhũthĩrio guo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ũrĩa ũkũnyitĩte njuĩrĩ yaku na guoko gwake, tondũ nĩ riri wake anyitĩte igũrũ rĩaku. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Tũkĩnyitanĩra mahoya ma mweri ĩmwe, August, tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra mahoya ma bũrũri, tũrĩ atirĩrĩri bũrũri, na wĩre Ngai akwĩhokere igongona ta rĩrĩa rĩa Gideoni rĩa mũtirĩrĩri bũrũri, nĩgetha tũmomore, tũtharie, na twake, hinya wa Ngai wonekane. Naguo ũthamaki nĩ ũgũka moko-inĩ manyu, riri wa Ngai nĩ ũgũka moko-inĩ manyu, wĩhokeku wa Ngai nĩ ũgũka moko-inĩ manyu. Ngai amũrathime na amũhe wendo na amũhe ũũgĩ na mũtaũkwo nĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ. God bless you. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Tuonane rũcinĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku ritũ rĩa Danieli na tũgĩthiĩ na mbere na kũigua ũrĩa Danieli arenda. Mwathani arogocwo. Na ndĩragweta ibuku rĩa Danieli ngaigua ndaiyũrwo nĩ gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ atũhete roho wa ũkuũku, Ngai nĩ atũhete roho wa ũũgĩ, Ngai nĩ atũhete roho wa ũmenyo. No tũtiũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma thĩ, tũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma kiugo kĩa Ngai na ũtugi-inĩ wa Ngai. Bye bye, God bless you. Na nĩ ndĩmwendete mũno nĩ tondũ wa Mwathani, tũriai Ngai, tũriai ũtheru na mũtũrie kiugo kĩa Ngai. Na kiugo gĩkĩ ũthiĩ ũgĩgĩciragia, Bwana asifiwe sana. O kũu kwarĩ gĩikaro kĩa mũhianano wa ũiru, ũrĩa ũthethũraga maũndũ ma ũiru. Ũmenye kana we nĩ ũnjiguagĩra ũiru, kana nĩ kĩ. Haleluya! Niĩ menye kana nĩ ngũiguagĩra ũiru, kana nĩ gũthethũrwo thethũrĩtwo. Maũndũ me kũrĩ we. God bless you. Tuonane rũcinĩ ibuku-inĩ rĩa Danieli. Andũ acio akwa, o acio metanagio na rĩĩtwa rĩakwa, mangĩkenyihia mahoe, o na marongorie ũthiũ wakwa, na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩngaigua ndĩ o kũu igũrũ, na nĩngohanĩra mehia mao, o naguo bũrũri wao ndĩũhonie. Na nĩkĩo rĩu tarĩki ĩmwe mweri wa kanana, Theophilus Church Njetha-inĩ nĩ ĩragwĩtĩra mahoya ma o mweri, kũrĩa theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera bũrũri. Njemo ciothe cia mũcukani nĩ twaciũkĩrĩra, nĩ twaciũkĩrĩra, nĩ twaciũkĩrĩra. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthiri, tũrike thĩinĩ wa mahoya. Nĩ thengio nĩ kũririkana anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ kuohora andũ aku. Nĩ thengio nĩ kũgitĩra andũ aku. Nĩ thengio nĩ kũmaririkana. Nĩ thengio nĩ kũmahotanĩra. Tũhoe na ma na roho. Ciũmbe inya iria i muoyo nĩ ũgarũraga rwĩmbo tũnua-inĩ twa ciũmbe ici. Ciũmbe ici ikaina na ikoiga, ti itherũ we nĩ wagĩrĩire, ti itherũ we nĩ wagĩrĩire. Tũkũmithie roho mũũru ũrĩa ũkoragwo ũgĩcera thĩinĩ wa bũrũri. Huho-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio tũiguĩrĩre tha. Makũmbĩ-inĩ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo tũiguĩrĩre tha. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ndoiga nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Tũtigithũkanie na mogwati marĩa mangĩnyita bũrũri. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ, arĩa makwendete na arĩa makĩendete, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũũtherie na thakame ya Jesu Kristo. Oroho tũhoe Ngai akorwo akũũhonia. Nĩ twakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, we ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Nao arĩa manyitagwo nĩ roho wa ũiru, rĩrĩa kiugo kĩratambũrũkio kĩa roho mũtheru, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa ũiru. Oroho tũkorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tiga kuoyanĩria mũndũ witũ, thamaki wa roho na wa mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha. Na makĩria tũgaĩrwo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop John Gĩthiri. Ngai ũyũ ũheaga ũũgĩ nyoni cia gĩthaka, ũũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twaiga ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ, tondũ ithuĩ tũrĩ akuĩra mũtharaba igũrũ. Ta rora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre to gũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai ũcokanĩrĩrie wĩra ũrĩa wathũkirie wa Ngai. Nĩ tarĩki 1 mweri wa 8 kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩ nĩyo Shilo, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Theophilus TV.